Tuwabaruni atongoria a uteti aria ni hamwe na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na Senator Dan Maanzo. Ni jambo la kusikitisha kusikia pia kulikuwa na mambo ya rushwa kwa mambo ambayo yanasemekana ni ya kusimamisha pesa ambazo zinaweza kuwa zikiingia katika nchi yetu kwa njia ambayo inayofaa. Sisi kama nchi tumewekwa katika na kimombo tumemulikwa na idara ambazo zinasema kwamba kuna pesa nyingi ambazo zinatembea na hazijulikani zinatembea kwa njia gani na ziko katika system zetu za finance. And corruption starts from the top. When important bills are passing in parliament or impeachment motions and the state or the executive brings money to parliament to force that impeachment or an important bill, that is corruption of the highest order. Muhota uyu ni wikitio ni athikafu a kanitha cia kiroho makiuga tirita ria mbere kuigua president agikumithia ugumania no ikaraga irio miario tu. PVK welcomes the president's recent stance against corruption and privilege and pilferage of public resources. Such tough talk isn't new. More often than not, it is not followed up. Gerifotera Inoro TV retore kwa ni wa Ngui wa Mwangi. Tugithie na mbere kaunti ya Nyeri nimwe ya iregomeirwo ni thina wa murimu wa meciria na njira nene guku bururi-ini. Minister wa ugitiri wa thiini bururi-ini Kipchumba Murkomen akiuga thina uyu ucungiriirio ni uhuthiri wa ihinda iraihu wa njohi na dawa cia kurefia. Kurumirira thina uyu mbeu njithi mwena wa Nyeri magitabania mihango ya utwarithia wa maithikiri mwena wa Mathira ari ta njira imwe ya guthomithia na kuria muingi kwiyumiria na kwaga gukira riria magia na thina uyu wa meciria. Thina wa meciria ucungagiriria gicunji gia 13 harĩ igana ya ikuũ bũrũri-inĩ andu aingi magithi na mbere na kwihitha na gukira na thina uyu. Kurumirira kuongerereka kwa namba ya aria marabatara urigiti wa thina uyu thiini wa kaunti ya Nyeri, gikundi kia mbeu njithi nigethaganitie mihango ya utwarithia wa maithikiri niguo guthomithia muingi iguru rigie ugima wa meciria. Ritana riakwa kuri mbeu njithi na kuri andu othe ni ati murimu uyu nducaguraga na nikio urona twina ciana haha twina mbeu njithi na twina andu agima koguo ri murimu uyu ri ti wa mundu umwe andu ni matige gwitigira kwaria ni moke twaraniria. Penina Njeri mutongoria wa mbeu njithi ari rungu rwa gikundi kia Njeri Mazingira akiuga thina uyu no uhuranwo naguo andu mangitikira kwiyumiria na kwiyaria. In a crowd of 10, 8 out of the 8 makorogo na thina wa meciria no aingi aitu tutitikagira kwaria tukorogo twikirite mask ya gu smile but behind us ni turasafa muno. Then at the end of it all mundu agathia keruta moyo no nikio tura encourage youth na mbeu njithi especially arume the boy child metikire kwaria na tuhote kuthondeka society itu tuikare turi na ugima wega wa meciria. Senator wa Nyeri Wahomwa Matinga na akiuga ni kurabatara watho uria ukuhotithia guthaitira aria mari na thina wa meciria. Ni tuwe ati ni kuri na policy no implementation ya policy sicho ni very weak tukamenya hatire na watho thondeketwo mitaratara thondeketwo thiini wa devolution ni topic imwe twakore tukiariria ria turari kuria devolution conference thiini wa Homa Bay tukauga ni tukwenda twikire mitaratara safe houses ni tukwenda tukoro tukiiga kigina kando nigetha maundu ta maya magatiga gutigwo moko-ini ma andu kiumbe magakorwo ati hari handu tungicoka ta county government hakorwo na intervention nigetha tukoro twina concerted effort ya ku make sure maundu maya ni twamari. Minister wa ugitari Kipchumba Murkomen augite thina uyu wa murimu wa meciria wongererekete ni undu wa uhuthiri wa njohi na dawa cia kurefia kwa hinda iraihu. Result of this use, long-term use by various people who are still recovering, we have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month. Hadu-ini ha Inoro TV kumaka unte ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tukiuma kaunti-ini ya Nyeri tuthi imwe kwa imwe nginyagia riboti-ini itu ya mwanya kuria ndudu ya athuri a kiama kuma mwena wa Subukia kaunti-ini ya Naikuru matafanite igongona ria ugikuyu ria guciara umwe wa aikari na mburi muciĩ-ini wa Gaicũhie thutha wa guikara na mwanake ucio kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Borana kwa miaka 33 kuma riria atigirwo ni aciari wa ake ari wa ndigwa. Hussein Dida aciaritwo muciĩ-ini kwa uria wari mũmbunge wa Subukia Nelson Gaicũhie na
akaheo ritwa murithi wa kwiyukio ni ndundu ya athuri kugerera igongona ria njino ria ugikuyu. Mwandiki witwa mohoro Robert Wamaina niwe mwandiki witu kaunti-ini ya Naikuru na niareyoneire igongona riri na gutuhaririria riboti ino. Athuri thai ni ndundu ya athuri a ruriri rwa Gikuyu mucini kwa Margaret Wangũ wa Gaicũhie mwena wa Subukia igongona-ini ria guciarwo na mburi ruriri-ini rwa Gikuyu ria Hussein Dida uria waiyũkirio mucini uyu miaka makiria ma 30 mihituku thutha wa aciari ake riguthinekanio ni gikuo. Ngenete muno ni undu wa kugia na mwana ungi gugwitwo Muriithi uria ingiaciarire kone ndageire kahii kangi. Muthuri uyu ni aciarwo thiini wa mucii uyu na nyina amuciara amwita Muriithi na nikio twi guku. Na igongona rihanikite miaka 33 thutha uyu andu a nyumba ya Gaicũhie undu umwe na ikari a Subukia magikungwira ikinya riri. Mucii uyu ria mbere ndokire guku 1993 koguo riu ni ona ni kahinda na niguo ndoirwo ne hurukite tago Gaicũhie na ngituika wa guku. Njuge ni ithuĩ twitanite mucii uyu tondu mwana uyu witu ni arehirwo guku ni athuri aciari ake marikia gwitwo akiamukirwo mucii uyu amukirwo ni tuonete ni wega ta Gikuyu gutuika mwana one aciarwo. Na hihi igongona riri ni riumiranu na unduire wa Gikuyu. Mundu ni aciaraga mundu tondu wa kumwiriria ukamwiriria uria arakura no riu uyu tukumuciara akorwe witu wa mukonde wa muhiriga wa nyumba itu na twagia na mabata maitu mothe ni arirutaga tugithie kiu Gikuyu maitu ko ni mwana agia kuma nda yake mwana ucio agietwo Muriithi na nikio twamuciara aciarwo mucii uyu etwo Muriithi. Na igongona rikungwirwo na njira nene ni muingi na ikari a Subukia uria wari mubunge wa gicigo giki ni we Rifuthi wa Gaicũhie akiamukira mwanake uyu ari muru wa nyina wa gatano mucini kwao thutha wa ihinda iraya eri aya makirerwo mari hamwe. Akunyitanira na ruriri magongona-ini ma Gikuyu anyitanire na ruriri maruta-ini mothe maria mangikorwo makiendekana hatiri uhinga angirwo ati athia kagire kwao ni witu na ni witu nga. Iribotera Inooro TV kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ni ngatho Robert Wamaina ni tondu wa riboti yo. Tugithie na mbere, Harriet Mukenyi kuma gicagi-ini kia Dandora ni muiritu wa ukuru wa miaka 22 na muhotani wa ngerenwa ya uthaka bururi-ini wa Ngeretha ya Miss Legacy Universe mwaka-ini wa 2022 na ya Face of Kenya mwaka-ini wa 2024 ni uritie ciana cia tuiritu methemane na ihiko cia tene na uhuthiri wa dawa cia kurefia urundumwe na njohi amwici ni indo imwe cia maria macungiririe aingi meya nange na kwaga gukinyaniria iroto ciao. Oho ni ataririe rugendo rwake rwa kuma gicagi-ini kia Dandora onginyagia umwe wa ihitahitano cia ngerenwa iria nene muno thiini wa thi cia uthaka. Toria Jenga wa Wambui aratariria. Itura-ini ria Dandora nikuo tucemanitie na Harriet Mukenyi acemanitie na imwe cia ciana iria cikaraga micii ya ciana ikimuririkania uturo wake icagi-ini cia Dandora miaka 5 mihituku akiuga kiria kiamurutire guku ni kurumirira kiroto giake kuhitukira taranda yake ya mashindano ma uthaka. Mimi ndio uso wa Kenya kule UK. Ni title yenye ninachukua very proudly and I'm very passionate about it. The way nilikuja kuwinio title was because of the charity work that I had been doing and nilikuwa nafanya and more so hata huku nyumbani in as much as nilikuwa UK. Na niajirine no ende gukorwa agika catwalk na ngimurihira agitura athiaga catwalk ageka catwalk akahurwo mbica akenda mbica nyingi na thutha woguo she grew her talent like that until she went for competition and started winning. From there akoragwo cigo juu
ni tondu ni acindire ria mbere ona ni hari hindi ararugamaga Miss Africa Great Britain na agicindwo no Kenya no mwetagwo Deborah niwe the queen reigning queen right now. Arauga korwa aciari ake ni mamuthinyiriirie eke kothi cia mawira ma wabici atigane na maundu mothaka. Umuthi uyu ndangire muhotani wa ngerenwa ya Miss Legacy Universe ya mwaka wa 2021, ngerenwa ya Face of Kenya ya mwaka wa 2024 na mwaka uyu ndangirageire na kanya ga kuhitahitanira imwe ya ngerenwa cia gikiro kia iguru muno thiini wa Africa ya Miss Africa Great Britain. Kuonyesha watu wengine wenye wako young kama mimi tunaweza make a difference. Si watu wakubwa tu, si watu wako in their 40s or in their 30s. You might be, unaweza kuwa as young as uko na miaka 20 kama tu mimi niko 22. Riboti yo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona cihanda thaa 3 na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrehe mbiru ciganona no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya ndũkehere mĩtambo-inĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care ni tugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 0000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Jackie, ile si ball? Yes, football is back. Na this time mashabiki wanajijenga na EPL. Win up to 5,000 Kenya shillings daily and 100,000 Kenya shillings weekly. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thodeki na wendia wa gĩtĩ recliner kĩombĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kibaroiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ
0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ tuthii na mbere na mohoro. Aikari a Pipeline ni matetetie gutirikwo ni thirikari ya kaunti ya Nairobi kuria riu marehanga na guthuka gwa barabara, undu uria urahotomia ukui. Ahuri biacara maugite ihuba cia giko na guthuka gwa barabara ni ihutitie biacara ciao na njira nene, kuona kwaura duka ciao itingĩingĩrĩka kuona ihanaga kiara. Maugite giko giki ni kiraiga miturire yao hatĩka-inĩ ya kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Karega wa Buthia ni wotuharĩrĩirie riboti ino. Ni kware mwena wa Pipeline Nairobi guku ihuba cia giko nicio iratunyita ugeni igicambicura riri wa itura riri. Njira cia mikira mwena uyu ihana ciara cia giko, undu uria uraiga miturire yao ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Aikari na ahuri biacara riu makiuga cigana ni cigana. Thina wa giko ni umwe wa mathina maingi maria marahitukira, kuona ona barabara mwena uyu ituikite thina munene. Makiuga barabara yaitirwo mahiga na matigana kuigananio, undu uria utumite njira ino kwaga kugereka. Na tene ona ndirari thuku uguo, riu harokire ndio no ndio uria retwo aroka araita tiri, riu aroya bara iguru wa nyumba, riu nyumba ziroka zikaingira mai. Je, imeharibika. Hata sio hiyo peke yake, hapo stima inakatwa kila siku. Unapata mtu ni mgonjwa ile mahututi, ambulance kukuja kumpick kutoka hapo hivyo kumpeleka kupata medication is very problem. We are really struggling. Riria kura maratwira mai ma giko meyonagiriria thiini wa cikaro cia andu na biacara ciao. Riu irathondekirwo uguo arekirire iguru bara tiri wa iguru, riu andu no magie na mirimu tondu mai maraingira broti thiini. Access vitu kutoka kwa main road kufika huko ni shida, ambapo inaharibu biashara, hata uwezi pata customer. Aikari riu maugite ni matirikitwo ni thirikari ya kaunti ya Nairobi, kuona mathina maya mothe maragerera gutari mundu ungiuma na njira kumateithia. Makiuga atongoria monekaga o hindi ya ithurano. Na nimekaa hapa zaidi ya miaka kama 5. Hii barabara imekuwa hivi, sijaiona MCA, sijaiona MP. Tunafanya uchaguzi, tunawapigia kura na mnaenda. Mai tukoragwo na thina oguku to ni mamarima mai ma kanjo tutimonaga. Riu moriti atongoria gwika mituki na kumaura kiondo kia mathina rita maria maraiga ugima wao wa mwiri na biacara hatĩka-ini, makienda atongoria kwiyumiria na kuigua kiriro kiao. Viongozi muonekane, mtusaidie, mtutengeneze hii barabara, tunateseka sana. Uguo ithuĩ turahoya atongoria aria tucagũrĩirwo guku moke meyonere, matige gutumanaga na kuu ati ni twaitirwo mahiga na hatire wira twekirwo. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Munini wa President Kithure Kindiki ni atongoretie batoni ya atongoria a Kenya Kwanza nginyagia akirira aikari a rũgongo rwa bũrũri ati mihinga ya kuoya ibandĩ nĩ ireheririo ni thirikari ya President Ruto, na koguo marioyaga ibandĩ ta a Kenya arĩa angĩ. Nake mũtongoria wa TSP Mwangi Kĩũnjũri orĩtie aikari a kaunti ya Meru kwĩhanda thutha wa President William Ruto na munini wake kuona maũndũ mao mararorwo ta iria rĩrĩ riko. Gĩtonga wa Wambui nĩ ũratarĩria riboti ĩno. Atongoria a Kenya Kwanza matongoretio ni munini wa President Kithure Kindiki
mambatĩte nginyagia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa mathiĩte kũhunjia ndũmĩrĩri ya wĩra ũrĩa mũnene wao President Ruto akinyanĩirie gũkũ makĩmakĩra kĩgeranio kĩrĩa o ene mekĩte. Ni two term. Kindiki agĩtuĩkania Wajir na Mandera augĩte thirikari nĩeheretie mĩhĩnga ĩrĩa ĩrarĩ hau gabere kũrĩ a Kenya a rũgongo rwa bũrũri hĩndĩ ya kwamũkĩra ibandĩ, akiuga ũndũ ũyũ ũrarĩ wa gũthutũkania rũrĩrĩ rwa Cumarĩ na Kenya arĩa angĩ. Najua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika Northeastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process kwa sababu inabagua. Atongoria aya oho nĩ mateanĩrie mĩhuhu ĩrĩa koretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ kuma tene na ĩrĩa ĩkuruhanagia rũrĩrĩ rwa Cumarĩ na ndini ya Ithĩramu na ciĩko na ikundi cia itoi. Atongoria magĩkũmithia mĩario ĩno na ciugo nditũ ĩrĩa maugĩte nĩ arũme na nĩ igeria rĩa kũgayania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Wanasema ati jamii ya Wasomali ni materrorist. Tunataka tuwaambie Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wengine na muko na haki. 2027 ikifika, Ruto mutampatia kura ama mutampatia kura? Ruto ni ngapi? Ruto ni ngapi? Nakĩo gĩkundi kĩngĩ gĩa atongoria a Kenya Kwanza gĩkũhunjagia ũhoro mwega wa thirikari kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mateteire mũnini wa President Kithure Kindiki makiuga arĩ ithenya-inĩ rĩu kũrũgamĩrĩra bũrũri mwario wa ngema. Atongoria aya makĩũria aikari kwĩhanda thutha wa Kindiki na Ruto kuona maũndũ mao marĩ ngoro-inĩ ciao gatagatĩ. Oya mau ya kimirwo ni andũ atatũ, nyũngũ ya mau ya kimirwo ni andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ wa kerĩ Mũembu wa gatatũ Mũmĩrũ nĩwe wekĩrire nyeni. Ndĩmwĩre gũtirĩ Mũgĩkũyũ, gũtirĩ Mũmĩrũ na gũtirĩ Mũembu. Ruto rĩ ai president wa Kenya rĩ thirikari nĩyo kanetũ. Thirikari tetu thirikari ndĩbũrũ tũteithia twĩ baũ twĩ. Atongoria aya oho nĩ mateteire mĩbango na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ya thirikari makiuga no yage maciaro thaa ici no mĩaka yũkĩte a Kenya makainaga Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Twendanĩire kũ? Nĩ ngatho Gĩtonga. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ithathatũ iria citũire ciũĩkaine na ciĩko cia ũici wa mahiũ wa ndira na njũragano cia mahinda kwa mahinda cigomanĩtio kĩharo-inĩ gĩa Chemolingot gũkũ nĩ Baringo mbĩtĩka-inĩ cia mũbira na mathako mangĩ ma kũrehe ũrũmwe. Nĩ mathako mahumbĩtwo riri nĩ Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũrĩtie andũ kaunti-inĩ icio cia Laikipia, Baringo, Samburu, Elgeyo Marakwet, Turkana, Orodomwe na West Pokot gũtiganĩria ciĩko cia ũici wa mahiũ akiuga nĩcio itũrĩtie matũra macio na thutha. Atongoria angĩ hamwe na magavana ma Baringo na Elgeyo Marakwet maugĩte gĩthomo, ũthii wa na mbere, oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ marĩa makũragia matũra matingĩtwarithio na mbere mwena ũcio kũrĩ na ciĩko ici hĩtũke nĩ mahinda. Uza marisasi kwa sehemu hii tumesema kwamba siku zao zimekwisha, na mtu akiendelea na hiyo biashara usikuje kulia, kwa sababu itakuwa chungu sana kama wewe ndio unatafuta risasi kupatiana, ndio watoto wa wenyewe wawawe, wamama wawawe, wazee wawawe, biashara ipotee, maendeleo ipotee katika sehemu hii. You have our total support as the leaders of the North Rift region. As the leaders of this region, tunasema sisi tulikuwa tumewachwa nyuma. Hii insecurity yote ulikuwa unaona waziri, ni kwa sababu ya sisi kama North Rift tuliwachwa na serikali miaka 60 bila maendeleo. Na sasa hivi tumejumuisha makaunti 6 waweze kuongeleshana, waweze kuwa na mazungumzo jinsi wanaweza kuridhiana, jinsi wanaweza kukua pamoja, jinsi wanaweza kufanya miradi zao pamoja pasipokuwa na ile uhasama baina ya majamii. Kuma mwena ũcio wa Rift Valley tũthiĩ kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kajiado nĩ matabanĩtie gĩikaro taũni-inĩ ya Ngung'u nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa njanjo kũrĩ ciana. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio kũrũmĩrĩra ciĩko cia aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo makĩrĩkana kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kwĩrĩkana nĩ maragomera njanjo ici na kũiga ciana ũgwati-inĩ. Mwandĩki wa mohoro wa Cuka wa Kĩarie
ari no horo makiria. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ anyitĩte mĩaya matarĩirio bata wa aciari gũthomithio bata wa njanjo itiganĩte iria ciana ibatiĩ kũheo kuma ciaciarwo. Na kũringana na ndari cia njanjo iria ciĩrĩgĩte kũheanwo cia kũgirĩrĩria typhoid na measles, aciari aingĩ matinetĩkĩra ciana ciao kũheo. Zetu zimeteremka kidogo na tulikuwa tumeita stakeholders ndio ziweze kupandishwa juu, tupandishe the number. Otherwise the numbers have been going down. They're not very impressive. Lakini sasa tunataka zipande juu ndio wananchi wawe, watoto wetu wawe na kinga. Kazi yetu hapa kubwa ni kama sisi watu wa National Government Administrative Officers ni kwenda kwa kurudi kwa vijiji na kuhamasisha jamii umuhimu wa chanjo na manufaa ya chanjo katika mwili wa mtoto ama binadamu yote. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari gũkinyagia ciana thibitarĩ-inĩ na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya arigitani hoka nĩ njanjo nĩguo kũgirĩrĩria ciana kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa njanjo ici mwĩrĩ-inĩ. Kabla tukuwa na hizi chanjo, magonjwa kama ya TB, magonjwa kama ya measles, magonjwa kama ya smallpox na hayo magonjwa yote yalikuwa yanaua watu. Lakini wakati chanjo zilipokuja kuintroduciwa tunapata ya kwamba hatusemi ya kwamba mtu eti hatagonjeka, lakini mtoto atakuwa na kinga ya kutosha. Na ũndũ ũcio ndona nĩ wa bata mũno tondũ mwana agĩthecwo cindano icio ona agĩkũra mwana ũcio egũkũra atarĩ na mĩrimũ. Ciana nyingĩ irathumbuka mũno tondũ na mĩrimũ tondũ harĩa kĩambĩrĩria ciari matiatĩkire kĩa gũtwara ciana ithigekwo chanjo na cindano iria ciothe irabatarania. Ihinda-inĩ o rĩu anyitĩte mĩaya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Success stories, watu wamelipiwa bili ya hospitali na SHA. Kuna wale wamelipwa mpaka hata 400,000, 500,000, 300,000. Kwa hivyo tuwaambie watu wetu wajitokeze kwa wingi wa jisajili kwa SHA. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tugithie na mbere thutha wa thirikari nene kũrugũria mũbango wa gũkũranwo kwa maũgĩ matiganĩte makĩria ma moko ona andũ matathomeire kothi, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ ethĩ 1,000 mũbango-inĩ ũcio. Muoroto wa mũbango ũcio nĩ gũtigĩrĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa mawĩra matiganĩte no matirĩ na maratathi ma gũthomera kothi icio nĩ mahota gũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra. Simon Gure arĩ na riboti ya mwanya. Tokera rũhonge rwa kĩbũrũri rwĩgiĩ mathomo makonainie na iganda, thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩu na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa mawĩra matiganĩte nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra ona mbere ya magĩte na maratathi mamegiĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua thukuru wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua nĩguo wamũrĩtwo gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo, mĩhang'o ya kwandĩkithia ayuthi 1,000 kuma wodi ciothe 25 rĩu ĩkĩambĩkwo. Nĩ twarugũria mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ certificates ũrĩa ũretwo recognition to plow running. Nĩ twanjia recruitment kana kwĩyandĩkithia. Kũringana na ndari cia thirikari gĩcunjĩ kĩa 92% kĩa mbeũ njĩthĩ marĩ na maũgĩ ma kothi citiganĩte no matirĩ na maratathi mangĩ mahotithia kwandĩkwo mawĩra. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Agnes Njuje akiuga rĩu nĩ ũhũthũ ona thukuru cia kothi cia wĩra wa moko cianjĩrĩria kũgĩa na arutwo aingĩ. Hena program tureta tujiajiri nĩ target over 1,000 youths nigetha youth aitũ magĩe na certificate na mahote kuona mawĩra thĩinĩ wa makambuni marĩa manene, mĩako ĩrĩa mĩnene, ona certificate ĩyo no ĩmateithie gũthiĩ kũruta mawĩra nja ya bũrũri. Mũhũthia na wagi wa mbeca nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo cia mbeũ njĩthĩ kwaga kũingĩra thukuru-inĩ icio na kwĩyandĩka mawĩra. Mbeũ njĩthĩ rĩu makĩũria kũiyũkia mweke ũrĩa ũrĩ ho nĩguo magunĩke. Nĩ tũroria anake na airĩtu arĩa mena kothi na kũu ũguo na matirĩ na certificate meyandĩkithie kũhĩtũkĩra ofici cia ward administrators arĩa me matũra-inĩ kana cia MCAs kana mathiĩ website-inĩ ya county nĩ mekuona hau rũrenda-inĩ harĩa mekwĩyandĩkithia nĩgetha tũhote
kumahe certificate. Mũbango ũcio no ũgune arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia mĩako gũtuma o hamwe na rũhonge rwa Juakari gatagatĩ ga kothi ingĩ. Kĩganda gĩa gũthondeka mahiga ma kaburo kĩrĩa kĩrĩga kũhingũrwo mwena wa Olkalau gĩgĩtanywo kũguna namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrethondekera kaburo ũguo tũrĩgũraga thimiti tũgekĩra framework ya kũgũra thimiti na mũthanga na dust na tukire na youth ingĩ mũno atuko tuke mawĩra hau wa gũthondeka kaburo icio. Mahiga kuma kĩganda-inĩ kĩu matanyĩtwo kũhũthĩka mĩako-inĩ ya taũni citiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, iria nĩ hamwe na Olkalau, Mairũ Inya, Injinia na Njabi-inĩ. Ũguo taũni citũ to gũkũ Olkalau nginya Rũriĩ, Onjororok, kũrĩa Mairũ Inya, Injinia, othe we nginya kũrĩa Njabi-inĩ, taũni citũ nginya Mĩrangi-inĩ nĩ tũgĩciĩkagĩra kaburo nĩgetha ũrĩa itwa biacara mahote kũgĩa na biacara njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na thutha wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Nyandarua, twĩkĩre oro hanini tũgĩcokereria nĩ mathako. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona ate yako. Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Petals Technical Training Institute ni college ithobithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherekia Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Mr. Mwangi. Hey. Surprise. Rogiri. Bikoni. Fara. Ginyagaro no mwaragire. Ginyagaro no twaragire mbona githingithia. Pia otoria twerete customer itu ni ati twaruta ngaro ni tugwikira rogiri na fara na beacons ciothe na niguo tugikite aria magorete ni thengio muno na aria matenyitire kanyamu kega guku Bahati Greens turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ukaigwa tere Bahati Greens with high soap property. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hesop Properties, a culture of trust.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Naba ikomina igere. Naba ithano. Fertilizer ekiragwo maita maigana thiini wa ukuria wa kahua. Maita mere thiini wa mwaka, mweri wa 3 na wena, mweri wa 10 na wa 11. Ni amenya tumureirwo he. Ni twacokereria na twoya na igwa rugambiru ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini thutha wa Harambee Stars ya Kenya guikio nja wa mbitĩka cia CHAN 2024 ira hwaĩ Akenya matiganĩte ni maheanĩte mawoni mao megiĩ timu ya bũrũri kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie guthaka mbitĩka ici na maya ni mamwe ma marĩa marutirwo na rĩu reke tumathikĩrĩrie. Imekuwa tu luck, ni pesa tu imetufikisha hapa, lakini ni luck. Na hope maona kama TZ ligi yao iko juu. So hiyo mashabiki wanakuja wengi hapa kuwatch game ya Kenya. Pia kwa games za ndani walete hii motisha, ita improve ma player. But next time na feel pesa ikitolewa iwekwe kando, wakipromisiwa pesa wawekewe kando. Wakishamaliza game zote wapewe zao. Honest opinion, today nilikuwa na feel walikuwa relaxed. Kama last time niliwatch game ya Morocco na Kenya, tulikuwa na ile strength. Game ilikuwa poa, lakini sasa imefika hizo masaa zingine za pena. Nimesikia nimeudhunika kwa roho sana. Lakini timu yetu ya Kenya iko sawa sana. Wakiendelea hivyo tutaenda mbali sana. But the coach hakufanya vizuri because alipatiana sababu. Kama angepatiana sababu, we could win. I don't think there is a time that we have reached the level that we are now. And now we have realized that we have talents. And also I want to say kudos to the government, because at some point we have not have a government that supports so much into sports. Leo wamekuwa chini, chances tumeiwaste. We had a lot of chances by the way, but they didn't utilize it. Hawaku utilize chances za leo. Alafu tena hapo kwa subs kidogo zilikuwa chini leo. Ndikwaria muno haureke tukorwo tukininira mohoro maitu ma inoro hwaini hau no ririkana wona cihanda thaa 3 ni ngukorwo ngicokereria haha na mangi maingi na ririkana muthenya wa umuthi ni muthenya uria tukoragwo na tafarira ya miceitu na muthenya wa umuthi mugeni witu ni mundu etagwo Mutumia Ngathaka na Mirembugwe no tugukorwo nake thiini wa studio citu akituteithiriria gukorwo tugithathaura makiria uria ndugu ifati gukorwo ikirimirwo thiini wa mucii kuma o hari mutumia tugithi hari muthuri onginyagia hari ciana na niguo gwitigirira ati micii itu ni yakorwo ikirugama no ririkana no korwo ukiaraniria na ithui kugirira 22488 no korwo ugituhe uge waku no ni cihanda thaa 3 kwa ihinda riri tukwamba turikirie mohoro maitu hau ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri tu na njira ya ciko ni Stanley wa Kinyanjui tucemanie thaa 3. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings.
mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings, and color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello, Moragia nere. Riu ewa mane twekinyetie sagana. Na twi highway ne tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu. Ne kuga wi highway ne no yumete makutano ugithie sagana ri ni urona mugunda witu. Terio ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagirite u. Thitima ni cio ici cie mugunda ini. Aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene. Ni tuigiritie mai maya ni ma project na maya turahura kuma sagana roi ma kurima. Broti cine cia 50 by 100. Wari akashi ni ngiri magana manana na ma 50 na installment ne ngiri magana manana ma 95. Tuhorere thimu namba 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthigi witu ni kwihokeka. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na ngiri magana matatu guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na uige tofori ngiri magana matatu tikia ni mugunda eke mwena wena rede title B na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi ngiri magana matatu ne tuthie riu tukari gaburi ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makiura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini ruu ruiyuire nyimbo njega mathekania na gikeno. Ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie. Mambo moto moto. Wirekererie ni tucokie withi metha-ini.
ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Uhoro? Nĩ mwega. Niĩ rĩu, nĩndahoya mũhera nĩ ũndũ wa gũgũtigania rĩmwe. Ndikwendaga twarĩrĩrie macio. Ti ũndũ. Ningĩ rĩu to mũhaka. Ũnjĩre maũndũ mothe. Njikei we rĩu eciragia atĩ ndingĩhota kũramata ndũgũ ona kana kwĩrũgamĩrĩra. Ũhoro wa matene, niĩ ndiahotaga. No thaa ici ndĩrathiĩ ngĩrutaga. Ndakũrora, we wĩna ũgĩ gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩ naguo. No, niĩ hena ũndũ ũmwe ngũkwĩra. We wambe wĩcirie kerĩ, ũtatigĩte kavia. Ndauga nĩ sori mũno tondũ niĩ ndakwĩra maũndũ marĩa me mũtwe-inĩ. Kwaria ma ndĩramũiguire mwĩna kavia. Inyuĩ mũkĩaria pata-inĩ. Taigua, niĩ ndiatete mũtarani hiko-inĩ kana njorua thĩinĩ wa ndũgũ. Ndirĩ na ndũgũ ona ĩmwe ĩtirĩtie wega nĩguo thomere arĩa angĩ. No andũ me ndũgũ-inĩ no nginya marũe. Kwaria ũhoro wa ma ndũgũ ciothe kuma ciari na arĩa tũciaranĩirwo. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twacitirika. Ũratiga mũtumia nĩkĩ? No ngũũrie ũndũ. Niĩ ndirenda kũmenya maũndũ marĩa thomete kuma harĩ we na ihinda rĩu inini. Marĩa njũĩ maku. Ona ũngĩkorwo umĩte kũ. Ũmenye atĩ ndirenda kũmenya. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ niĩ nowe tu. Neta njĩra, niĩ gũkorwo ngĩtwo mũnene rĩ, ti ũndũ wa bata harĩ we. Ũmenye mbeca ticio citũmaga ũtuĩke mũndũ wa bata. Ngoro nĩwe ũtũmaga mũndũ atuĩke wa bata. Na Anuji nĩwe hete gĩtĩo. No Kapadi ũrĩa ũtambũrĩtwo na ũrĩa ũganagwo ũcio ti wa bata harĩ niĩ. Kĩrĩa wĩgwatĩire he mĩaka 26 na marĩa wĩkĩte biacara-inĩ yaku. Mbeca iria wĩgwatĩire ona kana rĩtwa rĩrĩa ũhetwo. Maũndũ macio mothe ti ma bata harĩ niĩ. No ningĩ ũndũ ũrĩa wa bata harĩ niĩ nĩ atĩ harĩ mĩaka ĩyo ngoro yaku nĩ hotete ũkorwo ĩkĩenda mũtumia ta niĩ. No gatĩya wendo ũcio. Nĩ sori, nĩ ndauga nĩ sori mũno. Nĩ sori, nĩ ũndũ wa niĩ kũingĩrĩra maũndũ maku. No ndingĩenda kĩhiko kĩharagane. Kwaria ma, niĩ ndigarĩtie o ndũgũ nini tu. Na ingĩona andũ magĩtigana nginya TV-inĩ. Njitaga maithori. Mũtũrĩre ũyũ nĩ waku na we nĩwe ũgũtua matua. No na kũrĩ o ũguo no ngũtare. Ũrĩa niĩ njinire maratathi, ona we rĩu thiĩ ũcine na mũcokano na kavia. Taigua, nĩwarĩkirie gwĩka mahĩtia nĩ gũtiga mũtumia mwega ta Anupama, mũndũ mwĩhokeku. We rĩu ta wĩyũrie. Rĩu wacokera mahĩtia macio, ũkĩenda gũtiga mũtumia waku. Ona kũmũhikia, macio marĩ o mahĩtia ma Rubika. Na nĩkĩo ndĩrenda gũthondeka mahĩtia. Nĩgũkwagĩra. Thiri ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo ndĩramakia. No ningĩ korwo we no ũhote kũnjĩra no njigue ndĩ mũkenu. No nĩ ngwenda ũmenye ũndũ ũmwe atĩ ona rĩu no ngũhete gĩtĩo. Anupama rĩu niĩ rĩu ũmenye hena ũndũ
niĩ ndĩrageria kuga hena ũndũ itakwĩrĩte. Rĩu nĩ ũhoro wa Malvika? Ĩĩ. No ningĩ nĩ ndĩraririkana wanjĩrĩte atĩ ndũngĩnjĩra. No wega. Angĩkorwo we nĩ ũraigua ta ũngĩenda kũnjĩra, no ũnjĩre, na ningĩ rĩu angĩkorwo ndũkũhota, hatirĩ thĩna. Wĩna ma? Ndĩna ma. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra, no ningĩ ndingĩhota. Angona gũtirĩ hĩndĩ ngahota. Ndiramenya nĩkĩ ndanyita guoko gwaku, no rĩu ũmenye tondũ nĩ ndĩkũnyitĩte ndirenda gũkũrekia, no wĩtĩkĩre tũthiĩ nawe ngũnyitĩte. Na wale uneke ũragĩtinda ũkĩhĩmbĩria mũthuri wakwa. Niĩ ndirarega mũrutaga wĩra hamwe, no mũgeithanie. Ngeithi cia moko niĩ ndirĩ na thĩna nacio, no ndingĩtiga kũmũhĩmbĩria, nĩ waigua? Ĩno rĩu nĩ mbica ya Honolulu, tondũ gũkũ India andũ matibatiĩ kũhĩmbanĩria na njĩra ta ĩno. Na ndũkariganĩrwo mbica ĩno yahũrirwo rĩrĩa ararĩ mũthuri wa Anpama. Nĩkĩ kĩũru nawe? Andũ othe matikoragwo me HT tawe. Rĩu ningĩ HT nĩ kuga atĩ we, maũndũ macio mothe ũreciria ũmenye matihanĩkĩte. Atĩ kĩ? Ũkiuga ũguo nĩ atĩ ũrageria kuuga. Rĩu ũmenye na kũu mbere no kũgĩe na ũndũ ũkũhanĩka. Karĩ kĩ kĩratũma make ũguo? Ndũramenya kũmaka nĩ gũtũmaga mũndũ akũre na ihenya. We nĩ ũgwĩkora thĩna-inĩ. Niĩ ndĩragerera mahinda maritũ nĩ tondũ waku. Akorwo nĩ ũragerera maũndũ maritũ-rĩ, onawe rĩu ndũgĩthiĩ wabici. Wagĩire na ndigiri nĩgetha ũikarage mũciĩ. Niĩ nĩ njũĩ tiguo. Na ndũkĩrute wĩra. Wĩna ma? Urenda kuga o ta ũrĩa ũraheire tũcu wĩra, ona niĩ no ũhe wĩra? Ĩni, nĩ kambuni ĩrambĩrĩria na koguo tũrabatara andũ aingĩ. Ranjia kũruta wĩra arĩ wika nginya rĩ? Rĩu we serious? Ĩni. Aca. Kavia ndekũruta wĩra kambuni-inĩ itũ. Ndauga aca na nĩ ndarĩkia. Sorry Kavia, twĩ partners na Raj. Koguo ndingĩtua matua ndĩ nyika. Na angĩkorwo nĩ ararega niĩ ndingĩmũringĩrĩria. No ningĩ, we rĩu no ũgerie kũmũiguithia. Gĩa na mawega. Thĩinĩ kũruta wĩra thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Reke ngũrũnge. Niĩ ndirĩ na thĩna nawe. Gũkorwo ũkĩruta wĩra. Thĩna wakwa nĩwe kũruta wĩra kambuni-inĩ yakwa. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩrutaga wĩra hanini, ũgatinda ũgĩthuthuria. Angĩkorwo ndingĩkũmĩrĩria mũciĩ, wabici-inĩ nĩkuo ngũkũmĩrĩria. No thĩinĩ nĩ ndĩrenda wĩra. Na ndũgĩethe.
Etiguo wanjiraga. Hĩndĩ ĩrĩa we warĩ wĩra. No niĩ ndiarĩ na wĩra ndarĩ mũciĩ. Wetha wĩra. Thiĩ mũkawa-inĩ, ĩka ũrĩa ũkwenda. We ikara haraihu na kambuni yakwa na wĩra wakwa. Mwaka ũyũ ũngĩ nĩndĩramenya nĩgũgũkorwo na lifu. Kwoguo ngũrĩkangia wĩra. Kenjohe nguo ĩno wega. Rĩu we wagĩrĩirwo nĩkĩ ũreka? Rĩrĩa baba witũ akoragwo mbici akiona cricket, mami atigagĩrĩra nĩ ndeka ũũ. Na rĩu niĩ ndonaga baba tatoĩ kuonania wendo. Korwo wĩ sister ya muku, niĩ rĩu no gũtiga kuonaga mũbira. Hĩndĩ ciothe ngatinda ngĩthondeka sari yaku. Ndarĩkia. Nĩkĩ? Ugondo. Rĩu ndawa ciaku ci haha metha-inĩ we ũmerie na ndagĩtarĩ we wagĩrĩire gũthiĩ appointment na nĩ ũramenya atĩ ndwathire. Kwoguo ũtigĩrĩre atĩ nĩ wathiĩ. Nĩngũtigĩrĩra nĩ ndabanga bagi yaku na harĩria irio ciaku. Niĩ nĩ ndĩrathiĩ wabici. Atĩ ndawa. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Atiri wathio mona kufai. Eyo ni godoro egokinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite. Ngai, ndere ndeka. Onegaretwo iguru ni kagogo. Gikondoro giki ni kiriku. Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiraturwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ile kona cio. Digo gekuonia. Ni ukoigwa pocket spring. Eti weo. Ovakova. Na miaka waiga na igana. Moja. Thimore 0716 335555 kana 0748 4868 29. Na wagura godoro tugakurehera ogwaku mucii hatari marihi. Muri wega, nigitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirigire ni kingi cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe. Tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 7. Fahari Homes, twĩ sawa. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Haririria metha tuigaiga indo citu kuma haha thiini homere koragwo haha uroretie na nja Wow, riu we ni uramenya ureciria ugite maundu na ngoro na gutire mundu uramenya we riu ona to marebeta ugaga wi muthaki wa thenema niki nie gutire undu njikite no guthondeka sari yake tu umenye korwo wi sister ya muku nie riu ni ingitigite kuona mubira ona ingitindaga ngithondeka sari yaku ati ni ndauga uguo nderanu nie ngugaga no gwiciria gwiciragia ne kuga okugaga no menye anu aiguire maundu mothe we wina mani aiguire ui ngai ndi mukigu atia ndi muritu ndi mukigu ona to gukiga no we kirimu kia wendo thina ni njirite anu maundu mothe mwathani Eri uraigwa guthungutha o ta uria tuitaga maithori ni tondu wa gikeno ona tungikena no tuthunguthe riu muico-ini ni ukinyite hakuhi na wendo uria tuire wiririirie we wi hakuhi biu niki urageria kuuga wi gatagati-ini ka wendo na kumuria umenye hindi iri andu eri mendanite mambiriria kuiganira na kuhinguranira ngoro na mundu akaria undu wothe ategwitigira undu ucio ni ukoragwo uri mwega muno no njike ndi mwirite maundu mothe itekumenya riu angigwa uru na mbie kundakarira no kumuiguithia ugwa undu wothe thikũ cigana ona niĩ ndĩrekuo ta Shahrukh Khan rĩu wagĩrĩirwo mũiyũkie ta Shahrukh Khan wĩke njamba yake we nĩũĩ anu no ahũre korwo no akũhũre ũmenye nĩ angĩkũhũrĩte nĩ marĩa ugĩte no ningĩ we ũmenye atĩ ndaugĩte ũndũ ũguo nĩ kuuga atĩ ngoro yake ndĩiguĩte ũũru rĩngĩ ona nĩ gũkena akenete niĩ rĩu nĩ ngũgwĩkĩra mahũa gũthoma mabuku mega nĩ kuoyaga ihinda rĩu ũmenye atĩ we nĩwe kĩndũ kĩa bata harĩ niĩ aca niĩ rĩu nĩ ndarega biũ nĩ ndarega gũtingĩhotekeka niĩ nĩ ndarega gũtingĩthiĩ ũguo niĩ rĩu ndĩrĩ o mũrata wanyu hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũnyita ũndũ ũcio wega nĩ atĩa njĩkĩte rĩu nĩ marĩkũ maya Ngai hĩndĩ ĩmwe Samal na Switi nginya Minu one mathondekaga sari yakwa nĩ rita rĩa mbere ũmũthĩ mũndũ ũngĩ Shati mũndũ ũngĩ no nĩ Anuj Anu wĩna kũ njĩra GK irio ciaku nĩ ndugĩte rĩu hwaĩ no ũkorwo ũtakomete wega tondũ nĩ ndĩramenya ũrokire wĩ mũcerere koguo ndũgoke wabici wehurũka niĩ nĩ ndĩramenya atĩ we nĩ wendete Anuj no ndĩrenda kũigua ciugo icio kuma kanua gaku nĩ ũmwendete no rĩu we njĩra ma na wĩhĩte na rĩtwa rĩa Anuj nĩguo
Kuogwo we ni umwendete. Eni. Hariki DK. Ndaguthaitha riu. Niwe. DK. Eni. Nehega. Were wimenyerere. Kahora. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ wahe mwĩhoko. Nĩ thengio mũno. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ no njuge ndĩrĩ o mwĩthĩ, no nĩ ndĩramenya atĩ ndirĩ na mĩaka mĩingĩ, no ngorwo ngĩhurũka ihinda o rĩothe. Ndũkauge ũguo. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩna wagagu ngĩgeria kwĩyũria ingĩthiĩ no ngĩhota kũrora Anuj marĩ na muku. DK. No ningĩ rĩu ona ingĩhurũka no ngorwo ndĩna thayũ. Rĩu nĩkĩ ũrauga? Niĩ ndĩrauga atĩ we nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nao. Ĩtiguo we ndũngĩmatigania marĩ oika no thiĩ. Njĩra ndũngĩmatiga. Ejijire Niĩ rĩu ndigũthiĩ. Kaĩ ũtangĩgĩũka nyũmba ĩno ũikarage kuo na uge ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ? We ũhingagĩrĩria nĩkĩ? Ũka nĩ twambe tũthiĩ ũmwĩre ũrĩa ũiguaga. Ũka. No DK, thikĩrĩria DK. Aca DK. Anuj wĩ nakũ? DK. Anuj. Kaĩ mwanake ũyũ athire nakũ? DK. Anuj. Mũriũ wakwa. Ndarigwo kaĩ athire kũ? DK. Ndũkambe kũmwĩra. No nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩna gĩtũmi. We ndũkambe kũmwĩra. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya machini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtamburitwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move.
mwega leo nä må kinyu na gogo kwama wega twena mä gå nda mä erå Kamuru Joska Mala Kantafu Komahin Kitegera na Matu wira witå må nene nä gå kå ruta kombori-inä tå gå tue må komborithania mä gå nda ä no itå yothe hakå må no na taåni na yothe ä na rä ndä taitå ndi å raigä rä ra deposit ya 100,000 balance å karä hana mwaka na tondå gå kå nä kuo ndakire nä tå thiä irä u tå karä ranji Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Masomo yamebobea. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetũkĩtio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Masterchef nemo shamo wa murima. Masterchef gima niraithi gukima na eshama irio nacio irugetwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gura duka-inĩ yothe hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Mishesheni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Mofix. Renewed Mofix, ultimate quality. Omothe nitwa sevania rege nĩũndũ wa tabarĩra ya Magetha Smart gũkũ nĩ kwa Inoro TV gagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthomithania maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kahũa. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ na ndiũkaga ndĩ nyiki. Arĩmi karibuni sana. Arĩmi arĩa tũgũkorwo tũkĩũrania nao ciũria ciĩgiĩ kahũa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwakĩmaigua nĩ mona ũrĩa macanjamũkĩte na nĩ tũkĩrĩ nao gũkũ nĩgetha tũthomithanie ũhoro wa wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na njĩra ndikĩru. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkĩone nĩ marĩkũ tũkũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rungu rwa gĩtĩ kĩa mũrĩmi nĩ hakoragwo na namba. Mũrĩmi egũkorwo akĩoya namba yake arore na amenye namba yake amĩmenye na amĩrore wega na kahĩngĩcithanie na ya mũndũ ũngĩ nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa macini citũ itũcagũrĩre arĩmi ana arĩa megũka haha tũranie ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Koguo mũrĩmi rora rungu wa gĩtĩ gĩaku na ũndutĩre namba ĩyo ĩ hau. Haya, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa macini citũ itũcagũrĩre mũrĩmi wa mbere wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namba 4 Endi utoa isajamukira mundu nigetha nayo agicagura tugusajamukire niguo kabisa ogoka haguo mbere tuga ukuhiriri microphone tugacoka tutona hanini hau. Haya tucoke imacini-inĩ citũ rĩngĩ tuone mũrĩmi wa kerĩ no. Namba 9 namba 9 nakuhĩrĩria maiki yaku kinya ukakuhĩrĩria. Haya
riu ri turenda gucagurirwo murimi wa gatatu ni macini citu kugu witana na iguru tha ici itanambia guthiururuka niguo haya murimi wa gatatu no namba 12 namba 12 akena o gukena haya kuhiriria microphone yaku haya ni hega riu totiga wa muico niguo ithuĩ thĩ ndĩrona ũrĩa ndĩrona ngorora iringire haya tũcoke imacini-inĩ citũ namba 5 mudu tukage ndio itagwo balancing macini tu ne akaiguire amenya o mwire ko ni waigire haya uri ni wasara na no wega riu o murimi egokora gitwara ritwa riake kuria aumite na twire ni murimi wake na ke tukwambiriria haha tuthiururuke uguo niguo urega inyothe itagwo Haruni Kimani imete Kandara itura ritagwo ria Mukango ni magakahwa ni magamacani na nä ndeithagia na nä magwa etheri thengi må no må ndå gwä tagwo Haruni må rega inyuothe mathani agocwo rĩtwa makwa nĩ James Mwangi niĩ nyumĩte itũra rĩa Kĩamatheri nĩ magakahũa na macani na thũkũma na spinach thengi må no må ndå å gwä two Mwangi tũke mwena ũyũ ũngĩ må rega inyuothe njĩtagwo Joyce Wanjikũ gwitũ nĩ Kandara handå hetagwo Gĩthumu itũra rĩtagwo rĩa Karurĩ na nĩ nĩmaga kahũa na no nĩmaga mbembe na mboco thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ mwathani agocwo hama rĩtwa njĩtagwo rĩa Nyambura nyumĩte itũra rĩa Mĩthaithi Kandara na nĩmaga ng'ombe na ngarĩma macani na kahũa thengi mũno aya nĩo arĩmi arĩa tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩo tũgũkorwo tũkĩũrania nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa kĩũria kĩa mbere nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Haruni tũtanamba kũhanda kahũa mũgũnda twarĩma rĩ na tũtanaita fertilizer rĩ nĩkĩ twambaga gwĩka mbere kwenja marima mbere biũ mũgũnda twarĩma tũtanaita fertilizer rĩ nĩkĩ twambaga gwĩka mbere biũ gũita raimu mũndũ gwĩtwo Mwangi mũgũnda twarĩma mbere twarĩma mbere nĩ kũharĩria gũikara wĩbangĩte ũrĩa ũgwĩka aya kĩũria gĩkĩ rĩ reke njigue kana Wanjikũ nĩ ekũhe anjĩre ndĩrenda mũgũnda rĩ nĩ twarĩma tiguo tũtitĩte fertilizer nĩkĩ tũtanamba kũhanda nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ wa mbere kwamba gũthima tĩri ũcio nĩguo tuone ũnyihu wa nutrients tĩri-inĩ kana ũingĩ wacio nĩ amenya soil test nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ twambe twĩke soil testing nĩguo haya kĩũria gĩkĩ na tũgĩcokia kĩũria tũkananĩrĩra nĩgetha mũndũ agakĩigua nĩguo haya rĩu twĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambu fertilizer ĩkĩragwo maita maigana thĩinĩ wa ũkũria wa kahũa maita merĩ thĩinĩ wa mwaka mweri wa 3 na wena mweri wa 10 na wa 11 nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ mũndũ ũrĩa ngumagaria tondũ kĩũria kĩa mbere kiuma gĩake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Haruni geithia andũ aigana ona ũke haha ngũtuge wenda kũgeithia mũtumia wakwa akamwana gegwĩtwo Kuria me mũciĩ ageithia andũ a kanitha ũrĩa ndungataga wa gĩcagi-inĩ ambire mũtungatĩri Zakaria aithike mũno na mũthii ũgwĩtwo Wacirũ e Mũkango haya ũka na wĩra mũtungatĩri wanyu tũhoyagĩre Zakaria nĩ tiguo nĩ nĩ tũrathima boka ingĩ nĩguo haya nyita ha mũndũ gwĩtwo Haruni nyambe hinge bengi ĩno hau
toba ituhurire Haruni ruhiro wega muno awetongereria gite giake Digu twabagie tunyihitie tugoka tukiimbaimbagie niguo o ria cirire ukikiongererekaga niguo tukomba tuikerie oro hanini ni tugucokereria kahinda gatari kuraihu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niona sabia wera Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wera uria utuire wetereire ithue ni ithue jorua ya mawera maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers nitukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Nitugutaithagiriria hari application, visa, thavari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihini wona twakuonera wera. Jackie, you listening ball? Yes, football is back. Na this time, mashabiki wanajijenga na EPL. Win up to 5,000 Kenya shillings daily and 100,000 Kenya shillings weekly. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugathi thimũ-inĩ yaku hihinya star 860 star 281 hash no ririkane inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nitwacokereria thiini wa Magetha Smart tugithie na mbere na guthomithania uhoro wigie ukuria kana urimi wa kahua na ngikire na arimi aya atatu ni ndigitwo nao haha aria tuguthie na mbere na kurania nao ciuria. Kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Mwangi. Twagirirwo ni gweterera thiku cigana kana wiki cigana tutanekira fertilizer. Twetere ciumia igiri mbura na yaura yaura tuikere ciumia igiri tuikire fertilizer ciumia igiri ni amenya tumureirwo he mundu ugwitwo Wanjiku twerwo twetagirira ciumia igiri niguo kana thiku 14 twetagirira wiki icio igiri niki niguo ringi okoro kahua kena tumiri tukorwo twauma wega na niguo okoro mbura ni yaura mai makorwo maingira wega mai-ini ni amenya tumureiruhira wega. Aya mundu ugwitwo Nyambu Garana tugikira thumu riria turahanda kahua thumu wagirirwo ni gukorwo uhana atia utari na thumu wina maragara mega mekuiga mulching
ati tacokera ringi thumu wina maragara mega mekuiga mulching ndigweta wakinya riri kugutete wagene ndigweta murahani thumu ucio ri wagire no ukorwo na texture imwe na tiri niguo udicompose wega pio ukagera texture imwe na tiri rukuguo nyambu garana tamakani wendera umagaria kuguo geithia andu eri atatu uke haha ngutuge nie nigugeithia mbe yakwa etagwo Thamweri aritura ria kia matheri na ngeithie mami itu ya Mukango Miriam Wanjiko na mutungatiri wakwa uria undugaga etagwo Pastor Joroge. Pastor Joroge, yes. Nigua thumu umewega na uhinye iyo wana na tiri atiriri mbere ni aragutunga okiuma atone kahwaini ri utungo ni mbe niguo no mugeithie nyita ni njiganu aya o sawa nata wathie ani gutiruka ajira ti guthiaga ni gutiruka riu ikaraga wega uguo nigetha endo haya tumureirwo wira wega gicokere ni gitu giake eni kahinda kangi kega ucio ni gutirukite kwehereire kahinda kangi kega ka arimi aya twina guku makorwo makiuria ciuria iria ciothe mukwenda kuria mutaramu witu ciegie urimi wa kahua kamwe tucokereirie na the finalist a muthenya wa umuthi no uroria kiuria kia mbere aya njitagwo Pius Muigai kuma itura ria Kahiga kuria mwena wa Kandara na ati murimi wa kahua no ni magaindo ingi ta makorofia na ng'ombe na kiuria giakwa ni giki kwi hindi ukoraga kahua mathangu magia tumaroro tuhana tari tothi uguo niki gitumaga na tumahua tumaroro tu to ni turiaga mmea muno tuni tugeninwo niki bengi muno urie kiuria amarito makwa njitagwo Jane Wambura kuma Kandara itura ria Mungaria ndi murimi wa ng'ombe kahua nie kiuria kiria ngwenda kuria ni kiuria kigie kigunyu kiho githecaga kigwa gikaingira thiini gikambia guita mututu na kihwa kiu gigacoka gikambiria kuhoha riu thina ucio ni atia kigunyu ta kiu kingenirwo niki thengi muno kiuria kiega thutha waku muriega njitagwo Peter Mwangi kuma Muirinde Kandara ndi murimi wa kahua na indo nyingi ta macani na mikorofia ndina kiuria ngwenda kuria uhoro wa kahua latest ni tuonete kwina variety nyingi cia kahua tuigwa ni kuri Batiani ni kuri Ruiru na SL ni ri kuhihi ko na magetha maingi gukira eri ingi ni wega thank you muno kiuria kiega Samori Kamau kuma Mukango itwa ria Geitwa kiuria goko ni giki niki gitumaga mbegu imwe cierue na ingi igatiga kwirua thank you muno kia muico kiuria sigera uyo mareta makwa njitagwo Samuel Njuguna wa Maina ndi murimi wa kahua na matunda kiuria giakwa ngwenda kuria niki gitumaga thigiriri ci haice kihua-ini na thigiriri ucio ngeninwo naki na njira iriku thank you muno icio nicio ciuria ciako ikiurio ni arimi aria tukire nao guku na ndira ni makuririe kiurio na we hau mucie koguo gikara mitambo-ini nigetha mutaramu witu agiuka agitubundithia ni gucoka ciuria icio ciothe tukinyitanagira na finalist aitu a muthenya wa umuthi tutikiambe tuikirie oro hanini tu tucokererie niguo atiri hega haririria metha tuigaiga indo citu kuma haha thiini home ria koragwo haha uroretie na nja Maria tukuhaririirie inoro tha ithatu
Mathibitari kiumbe kuruta mukana wa kwaga kurigita arwaru maga kurihwo ni thirikari. Kanitha kuorota president ni kuhithirira ungumania ruhonge-ini rwake. Aikari ya pipeline Nairobi gutetia thirikari ya kaunti ni gutiganiria giko matura-ini mao. Na turi na riboti ya mwanya ya unduire wa guciara mundu na mburi gikuyu-ini. Cokererie na twina finalist aito a muthenya wa umuthi ni ndiroranie na ciuria ni mundu gwitwo Mwangi na Wanjiko. Aya ni ndigitwo nao ni tukumenya no ure ugukorwo agicokia ciuria iria nyingi muno ciigie urimi wa kahua. Mwangi, hello, thiini wa urimi wa kahua coka wagirirwo ni gwikirwo maita maigana kwa mwaka? Maita meri. Maita meri. Na wananire ugicokia kiuria. Aya, kiuria kiuria kende gikirie mundu gwitwo Wanjiko thiini wa urimi wa kahua coka wagirirwo ni gwikirwo maita maigana kwa mwaka? Rimwe. Rita ni rimwe. Tumuhure iruhi. Rita ni rimwe mundu ugwitwo Mwangi, koguo nguhe kanya ga kugeithia andu aigana ona nigetha ukihangu tuge. Okay. Asante. Wa mbere ngeithie mutumia wakwa Ani Nyambura na family yakwa. Wa gatatu ngeithie Nyambura Kabue ni tondu guthikagiriria Saturday hindi ciothe thaigire na nuthu na thaigire na nuthu ngacokeria Ngai ngatho ni gukorwo njukite guku magetha smart. Asante sana ni twakena niwe guka na gucokia ciuria cio ciothe wakorwo gicokia ukahaha. Mundu gwitwo Mwangi ino ni njega ajira asa ino Mwangi uguo niguo turathimithia ri iyo engi tuhurire Mwangi rwero wega agicokereria giti giake. Thank you muno. Hata mimi nimeshukuru sana na tumebarikiwa sana kukua na wewe mtu mkulima hotari mukakamavu niguo ndero. Aya, thank you muno. Riu ri mutaramu witu no gukorwo gioka haha nigetha atucokerie ciuria citu na tumuringie ko twina cio nake atubundithie bare gutuhariirie muthenya wa umuthi niguo tumunyite ruhe na ruhe rwega ugethi. Karibu sana. Thank you muno Nyambura. Wakiro atia? Kwega fiu. Na ngoi na heho. Aha, gutire heho. Ndona ina gikombe gia kahua hau. Gikombe gia kahua haha no kuhorera. No kuhorera. Thank you muno tondu wa kunjita guku nigetha twarie maundu meri matatu maigie urimi wa kahua. Kuko nie njitagwo John Chege, ngoragwo ndi mutaramu wa urimi wa kahua. Thomithagia arimi uhoro igie gutungata kahua etha tugie na kahua kaingi na kahua kega. Yes. Ni wakigwa ciuria iria cia gikorwo ikiurio. Ndaigwa ciuria iria arimi makorwo makiuria na ni ngwenda gucokia ciuria icio nigetha ndaika muico tukorwo tuthomete na tukamenya uhoro igie gutungata kahua. Na twina kiuria kia mbere tuorio ni muthuri wa haha kuria Kahiga aturia kahua mathango-ini nona matundite uguo na kau getagwo kagunyo niko twitaga leaf miner. Ungithie wambure karurenda kau uguo ni ugukora wambura ithango riaku ni ugukora karurenda kau ke hau na twira murimi kira kina bata nigetha control kagunyo kau ni uka make sure no wahonia kahua gaku wega no waceha gukahinguka ungiona ni karema kagunyo kau hau niho twira murimi uhure dawa o dawa yothe ya tugunyo na kagunyo kau ni gukorwo gakiehera. Kiuria kiu kingi tworio ni mamu haha kwa igunyo cikoragwo gwitu kahua-ini migunda na ni igunyo mithemba iri na nicio cikoragwo commonly muno cikigia arimi thiini wa migunda. Kuri na kigunyo kimwe kiigagirira haha ruhonge-ini no ngirora kigunyo kiu gikoragwo gikia yellow kiu tugita white yellow bola. Kuri kingi kiumaga kihua-ini kuma na haria thi gigathie kiambatite uguo
na muno kiriaga haria kihwa-ini haria thi ukona ni kionora kiu nakio tugwita white stem borer. Igunyũ ici ciarĩ nĩ cikoragwo ciĩkuo mĩgũnda-inĩ itũ, na kĩũria kĩnene tũrorio mũthĩ nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũnine igunyũ ici. Twĩraga mũrĩmi ũngĩona kĩgunyũ gĩkĩ nĩ gĩoka, etha kawaya karĩa tugaga kabaindini, kawaya gaceke ũthombothe nako hau irima-inĩ, harĩa kĩgunyũ kĩu gĩthiĩte gĩgakinya mũico nĩ ũkorwo oraga kĩgunyũ kĩu. Njĩra ĩyo ĩngĩ tũkoragwo tũkiuga harĩa gĩtina-inĩ gĩa kĩhwa, twĩraga mũrĩmi he manyamũ menyitagĩrĩra tũmetaga na gĩkũyũ mareru. Mareru macio nĩmo twĩraga mũrĩmi na njĩra hũthũ, make sure hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte riũa nĩ mweri wa 8 na mweri wa 9 nĩweheria mareru macio, ũcoke ũhake ndawa o yothe. Process ĩyo tũmĩtaga budding. Ndawa o yothe ya tũgunyũ ũngĩhaka hau nĩgetha mbito ĩrĩa ĩngĩũka kũrekeria matumbĩ ĩkore already hena ndawa ĩ hau na ndĩkũhota kũrekia matumbĩ na nĩ wa control kĩgunyũ kĩu thĩinĩ wa mũgũnda waku. Koguo no njĩra ĩngĩ ya gũcontrol kĩgunyũ. He mũrĩmi woria mĩthemba ĩrĩa ya kahũa tũkoragwo nayo na nĩ kahũa karĩkũ gakoragwo gakĩruta maciaro maingĩ. Koguo haha ndĩrenda kuga atĩrĩ nĩ tũrĩ variety nyingĩ cia kahũa. Nĩ tũrĩ na kahũa ka rũirũ karĩa tũraiga ndukũ ici nĩ rũirũ grafted, nĩ tũrĩ na batiani, na nĩ tũrĩ na variety iria cia tene twĩtaga SR 24 na SR 38. No kahũa gaka gothe ũngĩgatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gegũkũhe maciaro. Koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ gũ maintain kana nĩ gũtungata kahũa gaka, nĩ ũrakahe fertilizer, nĩ ũrerũhia mĩtĩ yaku, nĩ ũrahũnia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra ĩyo ĩngĩ twĩraga mũrĩmi nĩ kũ make sure kahũa gaka gaku nĩ kahũa kega na nĩ kaigĩtwo na environment ĩrĩa yagĩrĩire. No mũno mũno tũkĩrora kahũa karĩa tugaga nĩ ga producer mũno kana nĩ karutaga maciaro maingĩ tũgetaga kahũa ka rũirũ. Nĩkĩo tũrera arĩmi rĩu kwĩna kahũa ka rũirũ, nĩ rũirũ grafted kana nĩ rũirũ rũrũ rũngĩ rwa kawaida. Na ngarama ya gũtungata kahũa gaka nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno, tondũ rĩrĩa watungata kahũa gaka nĩ gakũheaga maciaro maingĩ, tondũ nako gatihutagio nĩ mĩrimũ ta ĩrĩa yũkaga ĩtagwo CBD na mũrimũ ũngĩ wĩtagwo wa leaf rust thĩinĩ wa kahũa-inĩ. He kĩũria kĩngĩ kĩorio nĩ mũrĩmi Nyambura, na kĩũria gĩkĩ oria nĩkĩ kahũa kamwe keruhaga na kangĩ gakaga kwĩruha. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, no mũno mũno kĩrĩa gĩtũmaga kahũa kamwe keruhe na kangĩ kage kwĩruha nĩ mũtaratara wa kũhũnia kahũa. Nĩ ndaigua oria arĩmi ũhoro igie gwĩkĩra lime. Ici no indo imwe tugaga nĩ component ya indo imwe tũheaga mũmera witũ wa kahũa nĩgetha ũhote kũruta maciaro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na to kũruta maciaro nĩgetha ona ũteithĩrĩrie kahũa gaka kwĩruha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũngĩona kahũa gaku gatireruha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kwĩna madini kana kwĩna irio imwe kahũa gaka gaku karaga, na nicio tugaga tũgekĩra fertilizer, tũgekĩra thumu wa mahiũ, tũgekĩra coka na kĩndũ kĩu kĩngĩ tũkahũra foria. Nĩ kũrĩ foria tũhũraga cigateithĩrĩria kahũa gaitũ keruhe, nicio tugaga high K. Icio nĩ cigũteithĩrĩria kahũa gaitũ keruhe na njĩra njega na gagakorwo gagĩkũhe maciaro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gagakorwo gakĩruha. He kĩũria kĩa mũico tuorio nĩ mũrĩmi, kwĩ kanyamũ getagwo mũthigiriri. Nyambura ũngĩũka kahũa-inĩ ka rũirũ ũkorwo ũgĩtua kahũa ka rũirũ, mũno gũkũ moko ũkoragwo ũkĩrũmwo nĩ tũthigiriri. Kĩrĩa gĩtũmaga kahũa kau ka rũirũ gakorwo kena thigiriri, ũngĩcama ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũratua kahũa kau gakoragwo gagĩcama gĩcukari. Koguo gĩcukari kĩu nĩkĩo gĩtũmaga thigiriri yambate, nĩgetha ĩkarĩa gĩcukari kĩrĩkũ, ĩkarĩa gĩcukari kĩu. Koguo nĩ twĩraga mũrĩmi kwĩ maũndũ we wĩ ta mũrĩmi ũbatiĩ gwĩka harĩa gĩtina-inĩ, make sure mahuti matirahutia gĩtina-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra mulch kana wekĩra thumu waku wahutia gĩtina-inĩ gĩaku, thigiriri nĩ kwambata cirambata tondũ nĩ wathondeka habitat ya thigiriri hau. Koguo tũngĩ control thigiriri ciage kwambata kĩhũa-inĩ, kĩrĩa gĩthiaga na mbere thigiriri ciaga kwambata kĩhũa-inĩ gĩaku, nĩ wa control mũthigiriri ũyũ na nĩ wathira, tondũ kanyamũ karĩa genyitagĩrĩra tũgetaga gathũa kanyuaga maĩ kuma thanda-inĩ cia kahũa. Waste ĩrĩa karutaga kana mai marĩa kamĩaga na gĩkũyũ kĩhũthũ makoragwo magĩcama cukari, na nĩkĩo thigiriri yambataga gwĩka atĩa, yambataga kũrĩa gĩcukari kĩu. Koguo icio nĩcio ciũria iria arĩmi mekũrĩtie na ngwĩciria nĩ ndacicokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nyende kũhutia mweri ũyũ wa ĩtandatũ, mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja na wenana twerekeire, nĩ ũkoraga kahũa gaitũ arĩa mena variety iria cia tene ũgĩoka mũrimũ wĩtagwo CBD, ĩyo nĩyo twĩtaga coffee berry disease. Nĩ harĩa ũkoraga thanda ta ici twĩnacio haha screen-inĩ itũ ũkona nĩ ciahana mbũni, na ũngĩcihihinya ũguo citikoragwo kĩndũ thĩinĩ. Ũcio nĩguo mũrimũ ũrĩa twĩtaga CBD, na wĩkuo mũno andũ arĩa mena variety iria cia tene
tene nduko ici nĩ ũgũkora kahũa kau nĩ karahĩa ũkaigua mũrĩmi agĩkwĩra kahũa gakwa nĩ karahĩire mba tondũ kena mũrimũ wa CBD. Mũrimũ ũcio ũngĩ wĩkuo tũgũkorwo tũkĩona mweri wa 8 na wa 9 hĩndĩ ĩrĩa gũkwara nĩ mũrimũ wĩtagwo leaf rust. Leaf rust nĩ harĩa mathangũ na gũkũ rungu ũngĩmainamia ũkoraga mena tũ spot twa yellow. Ũthiĩte na nguo ya hoiti ũngĩthiĩ ũgereire kũu kahũa-inĩ no na nĩ yatigara mwĩrĩ-inĩ waku tondũ nĩ powder tugaga nĩ kĩmũtutu kĩrenyitĩrĩra. Kwa twĩra mũrĩmi atĩa nĩgetha ũrigĩrĩrie mĩrimũ ĩno rera mĩtĩ ĩrĩa mĩcũa kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ ona ithuĩ ũngĩrora mũndũ ũrĩa mwĩthĩ na ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrĩkũ ũkoragwo na hinya mũno. Tarĩu we nĩwona ũrĩa twĩna hinya nawe tondũ tũrĩ andũ ethĩ na nĩ tũnyuĩte gĩkombe gĩakĩ gĩa kahũa. Koguo tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ wega tũ make sure kahũa gaitũ nĩ twarera mĩtĩ ĩrĩa mĩcũa. Kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ twĩraga mũrĩmi ceha kahũa gaku gakorwo gacehetwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha heho ĩno yoka kana kĩrũhuho gĩkĩ gĩoka kĩhatũkĩte. Kĩndũ kĩu kĩngĩ twĩraga mũrĩmi make sure nĩ wahũnia kahũa gaku kahũnie ũkahũnia na kĩ na fertilizer thumu wa mahiũ ũrĩa tugaga nĩ thumu mũhinyu wega ũhana ta tĩri. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tugaga nĩ folia cia mathangũ na kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa bata mũno mũrĩmi ariganagĩrwo nĩ lime nĩ gwĩkĩra coka nĩgetha irio iria ciothe ciĩ tĩri-inĩ mũmera waku ũkahota kũgucia na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩ yagĩrĩire na nĩgetha ũhote kuona maciaro. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩraga mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa wona kĩhũa gĩaku nĩ kĩarwara mũrimũ ũyũ wa CBD thanda iria cinyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa CBD twĩraga mũrĩmi tia ũcihũrũra ũcirekie thĩ cirute kũu ũthiĩ ũcitue boni iria cingĩtuĩka boni na iria citangĩtuĩka boni wenje handũ karima ũcithike tũkorwo tũrigĩrĩirie mĩrimũ gwitũ kahũa-inĩ na njĩra njega. Yes. Mũndũ ũyũ thecege ndiramenya mathaa nĩmo matũtindĩka otherwise ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa nĩ ũgwĩthagathaĩte ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũthome maingĩ kana mũno makĩria. Koguo rĩ ndũkĩreke tũcire tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũthomithie mũno makĩria githĩ tiguo tondũ no ciũria cioke tũhutĩrio hani na kahũa nĩ twendaga kũmenya ũhoro wako mũno makĩria. Koguo ngatho cia mwanya mũno na nĩtũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Asante sana. Nĩ ũcokererie gĩtĩ gĩaku tũmũrĩire ũhĩrĩ wega rĩu rĩ ambejie kahũa gakwa thĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ niwe wacokia ciũria iria nyingĩ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ twambi tũhũrĩre Wanjikũ rũhĩrĩ wega rwa mũhotani. Njoke ndĩmũhe kanya ga kũgeithia andũ erĩ atatũ ũcoke ũke haha Wanjikũ ngũtuge. Nĩ nguoya kamweke gaka ngeithie andũ a Gĩthumu othe na mũkango especially Karure na kanitha ũrĩa thiaga wa AIC Karure. Njoke ngeithie andũ a handũ hangĩ hetagwo Kangũĩ hakuhĩ na Kangũĩ primary andũ acio othe nĩ ndamageithia mũno na Ngai witũ ameke wega na marathime makĩrĩma. Thengiũ mũno arĩmi othe marathimwo handũ marũma makĩrĩma Wanjikũ mũndarithie ngĩmũnengera nĩguo. Haya tũrore harĩa nĩgetha ndikerwo ndĩrakũnengereria chini ya maji. Haya ndũkĩnogire guoko tũreirwo wega. Thank you so much Wanjikũ ona ithuĩ nĩ twakena. Atĩ ndakahũrwo ngeta hau agatanaikara arĩmi aitũ nĩ ega matirĩ maũndũ mau. Rĩu ndĩkĩmũcokerie ngatho inyuothe magĩkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ twathoma mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kahũa ciũria ciaingĩha na ciagĩra mũno mũtaramu witũ nake oka na tũbundithie mũno makĩria. Ngai enda rĩ tũtigĩcemania haha mũthenya wa Juma nĩgetha tũmenye nĩkĩ tũkarĩrĩria mũthenya ũcio na tũgakĩnyitanĩra na arĩmi aitũ arĩa tũgakorwo tũkĩũrania nao ciũria hingo ĩyo. Tũnyitanĩre thĩinĩ wa mitandao yothe guothe kwa Inooro TV urore nĩ tũkĩgeraga updates citũ kũgũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie kuongerera. Njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ. Bye bye.
what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hello, muragianire riu ewa mane twekinyetie sagana na twi highway ne tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu ne kuga wi highway ne no yumete makutano ugithie sagana ri ni urona mugunda witu terio ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagiritie u thitima ni cio ici cie mugunda ini aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene ni tuigiritie mai maya ni ma project na mama turahura kuma sagana roi makurima broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni ngiri magana na ma 50 na installment ne ngiri magana manana ma 95 tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Ugida gutuika njoro ya mashini nene kana heavy machineries okaguku Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru tabreto muno ni iganda guku na nja wa bururi ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyingi. Apply kuhitukira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road Mugoga stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriega, jitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Ehihi newe uragia niki twikite ithuita Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. ni ceceni ya Inoro TV.
Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega wa tarĩki 23 mweri wa kanana ngĩhoka atĩ nĩ watindia thayũ na kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩega. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma, ndĩha nĩguo ngorwo ngĩkũrehera mohoro ma Inoro thaa 3 na ũmũthĩ ririkana nĩrĩo tũkoragwo na ndereti ya mĩciĩ itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ kana mũtarani witũ agũkorwo arĩ mũndũ wĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Honorable Mary Mbugua na kana mũtumia Ngatha. Nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makinyitirira mĩario kana kunyitirira mĩciĩ mĩingĩ na njĩra ya kuheana motaro matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ nĩ yakorwo ĩkĩhanda. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũgũkorwo nake thĩinĩ wa studio citũ tũkĩarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ njĩra itiganĩte cia ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrĩmĩra ũrũmwe kuma o harĩ o mũthuri gũka harĩ mũtumia o nginyagia harĩ ciana, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũrũmwe ũyũ nĩ wateithĩrĩria harĩ gũkindĩra mĩciĩ itũ na nĩkuo mĩciĩ ĩkorwo ĩgĩkindĩra. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũingĩre mohoro-inĩ, no mbere ndaya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Mathibitarĩ kĩũmbe kũruta mũkana wa kwaga kũrigita arwaru maga kũrĩhwo nĩ thirikari. Kanitha kuorota president nĩ kũhithĩrĩra cia mwanya mũno mohoro-inĩ gĩtagwo Wambui Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Stanley Kenyanjui. Rĩu thirikari ĩrĩ na ihinda rĩa mweri ũmwe ĩkorwo ĩrĩhĩte mathibitarĩ kĩũmbe marĩa ĩrĩ na mathirĩ mao ma marĩhi ma SHA. Kwa ũguo thibitarĩ ici ihinge motungata kũrĩ mũingĩ. Mũkana ũyũ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe na mataũni-inĩ oro ũndũ ũmwe na maicagi-inĩ Rufa, ikiuga kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmakinyĩria mbeca kũhĩtũkĩra marĩhi ma SHA, na mathirĩ maya marathiĩ na mbere na kuongerereka. Mwandĩki wa mohoro wa Ngari Maria wa Mũigana nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Ngucanio cia rũhonge rwa SHA na mathibitarĩ kĩũmbe maicagi-inĩ na mataũni-inĩ ithiĩtio na mbere kũhiũha kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ marĩa rũhonge rwa SHA rũtarĩhĩte mathibitarĩ maya. What we are experiencing now is collapse. We are not even surviving. Na hiyo maneno ikiendelea hivi we are doomed. Private sector, faith-based hospitals doomed. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Rufa Brian Lishega augĩte rũhonge rwa SHA rũrĩ na thirĩ wa ciringi makĩria ma bilioni 30 kũrĩ thibitarĩ ici. So SHA still owes private hospitals 47% of the money raised. It's simple mathematics. If we have generated claims worth 50 billion just as private hospitals, excluding faith-based hospitals, we are asking for not less than 30 billion Kenya shillings. Rĩu makĩhe rũhonge rwa SHA ihinda rĩa mweri ũmwe ĩkorwo ĩrĩhĩte mathirĩ maya, kwaga ũguo thibitarĩ ici cirũgamie motungata kũrĩ arwaru arĩa marenda kũrĩha na kandi cia SHA. So we are giving all the first 3 weeks of September to the government out of good faith. Beyond that we will have to explore. Lishega ahithũrĩtie atĩ thirikari ti wera mataga mũtambo wa SHA, ĩndĩ mũtambo ũyũ wĩhokeirwo kambuni kĩũmbe mũgarũ na ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkiuga. The whole scope of payments is being done by APEIRO. APEIRO is one that's doing all the payments. They do the verification of claims. All the payments are being done by APEIRO. Verification of claims is being done by Savannah. Savannah is a subcontractee of APEIRO. No mekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũkinyanĩria-inĩ wa marĩhi ma SHA magĩkwĩra mĩtambo ya tene noyo ĩratũmĩka. The system is totally controlled by human beings who determine who gets paid and who doesn't. That is what it is all about. And number two, the database that we were told we were investing so much money about is non-existent. Morĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrũngĩrĩrie rũhonge rwa SHA na ĩrĩhe mathirĩ ithenya-inĩ rĩa kũhagĩkĩra marĩtwa amĩrandũri. Ngĩribotera Inoro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana. Atongoria a kanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makomithĩtie na njĩra nene kĩrĩa marauga nĩ gũtamba gwa ciĩko cia ungumania, makiuga president ndabatiĩ kuorota bunge ika amu ungumania ũkirĩte honge-inĩ ciothe cia bũrũri. Nĩ mũhwa wĩkĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Mombasa ũrĩa nĩwe Martin Kivuva, akiuga nĩ ihinda andũ othe mokĩre kũnyitanĩra kũhukia ungumania. Mwandĩki wa mohoro wa Ngui wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria.
Gĩcigo-inĩ kĩa Wote kaunti-inĩ ya Makueni nĩ kuo atongoria a kanitha wa Catholic matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo magomanĩte igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra mũthikabu Simon Peter Kamomoe ta mũteithĩrĩria wa mũthikabu Paul Kariuki wa Diocese ya Wote ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega. Keheri-inĩ ka igongona rĩrĩ niho atongoria aya makomithĩtie kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania makĩerekera mĩario ya president kuorota bunge na kuga ungumania ukirĩte honge-inĩ ciothe cia thirikari. Ufisadi imekuwa ni doda sugu kwa nchi yetu, na ni wazi kwa sababu ukiangalia jinsi uchumi ulivyo, na kwa sababu ya uchumi ukadorora kwa sababu uporaji wa mali ya umma, watu kadhaa, sisemi ni nani na nani, ni kila mtu aweke kidole hivi agundue tatu za mwelekea. Nĩ mĩario ĩnyitetwo mbaru nĩ atongoria a ũteti arĩa nĩ hamwe na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na Senator Dan Maanzo. Ni jambo la kusikitisha kusikia pia kulikuwa na mambo ya rushwa kwa mambo ambayo yanasemekana ni ya kusimamisha pesa ambazo zinaweza kuwa zikiingia katika nchi yetu kwa njia ambayo inayofaa. Sisi kama nchi tumewekwa katika na kimombo tumemulikwa na idara ambazo zinasema kwamba kuna pesa nyingi ambazo zinatembea na hazijulikani zinatembea kwa njia gani na ziko katika system zetu za finance. And corruption starts from the top. When important bills are passing in parliament or impeachment motions and the state or the executive brings money to parliament to force that impeachment or an important bill, that is corruption of the highest order. Muhwa ta uyu ni wikitio ni athikabu a kanitha cia kiroho makiuga tirita rĩa mbere kuigua president agikumithia ungumania no ikaraga irio mĩario tu. PVK welcomes the president's recent stance against corruption and privilege and pilferage of public resources. Such tough talk isn't new. More often than not, it is not followed up. Gerifotera Inoro TV retodekwa ni wa Ngui wa Mwangi. Oro mwaka makiria mando 25 nĩ makuaga kumana na mitino iria cungagĩrĩrio nĩ ngari cia kwĩwamĩra na mũgũka na iria aikari a matũra mamwe makoretwo magĩthingata thirikari gũtacũkia makinya ĩndĩ nĩ ũndũ ũkoragwo arĩ ta kũhũra maĩ ndĩrĩ no rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũrũrũ nĩguo kũhukia thĩna ũyũ na icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũtiriha thabarĩ yake kĩrĩma-inĩ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte ũyũ nĩ thĩna ũgũthira akiuria honge cia ũgitĩri gũikia moko atwarithia aya arĩa matakoragwo na kĩharĩro kuona atĩ nĩ ũndũ ũtũragia ahũthĩri a barabara ĩno na maithori. Mwandĩki wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Boni wa Thuku nĩ ũratarĩria. Barabara-inĩ nene ya makutano gũthiĩ Embu mwena wa Ngurubani ĩkoretwo arĩ maithori mĩaka-inĩ mĩingĩ kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia mĩroro hamwe na mũgũka. Na kumana na thĩna ũyũ gũtirĩ ngari ya mĩra ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩrio kũhetũkĩra mwena ũyũ na thibidi ya igũrũ kũrũmĩrĩra mĩtino kuona atĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka mũhetũku nĩ gwekĩkire mĩtino ta ũyũ na ũrĩa woragire ciana igĩrĩ ũndũ ũrĩa warakaririe aikari aya. Na tukaria maũndũ mingĩ mũno makoniĩ speed limit ya ngari cia mĩra na nĩ makoretwo magĩtwĩra nĩ mekuoya makinya marĩa magĩrĩire no twacũthĩrĩ tũronire nĩ maremetwo rĩu tugĩte nĩ ithuĩ tũkuoya makinya na marega gũthiĩ na speed ĩyo nĩ ithuĩ tũkuoya makinya ngari yothe no nginya ithiĩ ũrĩa tũrenda tũrĩ andũ ma boda boda ma Mwea. Aikari makiuga atĩ ngari ici ikoretwo igĩtwarithio na thibidi ya igũrũ makĩria na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ. Tuĩ tũraregana namo na department ya traffic namo muthenya twana mandamu uria wa traffic bara rũĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra mbare ya kibikibi gũkũ na andũ mamĩra no ĩninirwo nĩ speed limit niĩ ndamwĩra gokekĩre speed limit mboma na ngĩmwĩra tondũ mena macini ya kũthima speed ye kaikoroka cia wĩra ũrĩkũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na hĩndĩ icera rĩa Minister Kipchumba Murkomen gavana wa Kirinyaga no igũrũ akĩhithũria atĩ andũ 25 nĩo makuaga oro mwaka. Nĩ ũndũ ũrĩa wa igũrũ augĩte atĩ no nginyagia ngari ciĩtĩkĩre kũnyihia thibidi hĩndĩ ĩrĩa irahetũkĩra taũni-inĩ ĩno na koguo gwĩcenjia barabara kana mĩkuĩre ya mĩra. Tumeweka bumps. I don't know what to do now.
if we can be a bit more strict with those vehicles, I don't know how you can enforce. I don't know whether I don't want to say that we ban them. Maybe change the routes, consider changing the route. In just 1 year, Waziri, we've lost about 25 lives. Those are too many lives to lose in Kirinyaga. Minister wa Ugitari bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩorĩtie honge cia ũgitari gũtacũkia arĩa makoretwo magĩcaria mĩtino ĩno barabara-inĩ ĩno, gũkũ akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩria ikuũ ikoragwo igĩthiaga na mbere kumana na wagi wa wĩigĩrĩrĩki. Mandate to do anything under the law to make sure that we deal with this issue of road accidents, particularly by miraa drivers. Kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Aikari a pipeline ni matetetie gutirikwo ni thirikari ya kaunti ya Nairobi kuria riu marahanga na guthuka gwa barabara, undu uria urahotomia ukui. Ahuri biashara ya maugite ihofa cia giko na guthuka gwa barabara ni ihutitie biashara ciao na njira nene, kuona kwaura nduka ciao itingirikaga ni undu uria ikoragwo ihana kiara. Maugite giko giki ni kiraiga miturire yao hatikaini ya kunyitwo ni mirimo iria yumanaga na giko. Karega Wabuthia eno horo makiria. Ni kware mwena wa pipeline Nairobi, guku ihuba cia giko nicio iratunyita ugeni igicambicura riri wa itura riri. Njira cia mikira mwena uyu ihana ciara cia giko, undu uria uraiga miturire yao ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Aikari na ahuri biashara riu makiuga cigana ni cigana. Thina wa giko ni umwe wa mathina maingi maria marahitukira, kuona ona barabara mwena uyu ituikite thina munene, makiuga barabara yaitirwo mahiga na matigana kuigananio, undu uria utumite njira ino kwaga kugereka. Na tene ona ndirari thuku uguo, riu arokire ndio ino ndio uria retwo aroka araita tiri, riu aroya bara iguru wa nyumba, riu nyumba ziroka zikaingira mai. Je, imeharibika. Hata sio hiyo peke yake, hapa stima inakatwa kila siku. Unapata mtu ni mgonjwa ile mahututi, ambulance kukuja kumpi kutoka hapo hivyo kumpeleka kupata medication is very problem, really struggling. Riria kura maratwira mai ma giko meyonagiriria thiini wa cikaro cia andu na biashara ciao. Riu gwe irathondekirwo uguo arekirire iguru bara tiri wa iguru, riu andu no magie na mirimu tondu mai maraingira broti thiini. Access vitu kutoka kwa main road kufika huko ni shida, ambapo inaharibu biashara, hata uwezi pata customer. Aikari riu maugite ni matirikitwo ni thirikari ya kaunti ya Nairobi, kuona mathina maya mothe maragerera gutari mundu ungiuma na njira kumateithia, makiuga atongoria monekaga o hindi ya ithurano. Na nimekaa hapa zaidi ya miaka kama 5. Hii barabara imekuwa hivi. Sijaiona MCA, sijaiona MP. Tunafanya uchaguzi, tunawapigia kura na mnaenda. Mai tukoragwo na thina oguku to ni mamarima mai ma kanjo tutimonaga. Riu moritie atongoria gwika mituki na kumaura kiondo kia mathina rita maria maraiga ugima wao wa mwiri na biashara hatikaini, makienda atongoria kwiyumiria na kuigua kiriro kiao. Viongozi muonekane, tusaidie, mtutengeneze hii barabara. Tunateseka sana. Uguo ithuĩ turahoya atongoria aria tucagũrĩirwo guku moke meyonere, matige gutumanaga na kuu ati ni twaitirwo mahiga na hatire wira twekirwo. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega Wabuthia. Tukiuma Nairobi tuthi kaunti-ini ya Nyeri iria nimwe ya irigomeirwo ni thina wa murimu wa meciria na njira nene guku bururi-ini. Minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen akiuga thina uyu ucungiriirio ni uhuthiri wa ihinda iraihu wa njohi oro ndumwe na dawa cia kurebia. Kurumirira thina uyu, andu ethi mwena wa Nyeri ni matafanitie mihango ya utwarithia wa maithikiri mwena wa Mathira, arita njira imwe ya guthomithia na kuria muingi kwiyumiria na kwaga gukira riria makorwo na thina wa meciria.
Thina wa meciria ucungagiriria gicunji gia 13 harĩ igana ya ikuũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩhitha na gũkira na thĩna ũyũ. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arĩa marabatara ũrigiti wa thĩna ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩgĩthaganĩtie mĩhang'o ya ũtwarithia wa maithikiri nĩguo gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũgima wa meciria. Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ andũ othe nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũcagũraga, na nĩkĩo ũrona twĩna ciana haha, twĩna mbeũ njĩthĩ na twĩna andũ agima. Koguo rĩ mũrimũ ũyũ rĩ ti wa mũndũ ũmwe, andũ nĩ matige gwĩtigĩra kwaria, nĩ moke twaranĩrie. Penina Njeri, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, arĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Njeri Mazingira, akiuga thĩna ũyũ no ũhũranwo naguo andũ mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyaria. In a crowd of 10, 8 out of the 8 makoragwo na thina wa meciria, no aingĩ aitũ tũtiĩtĩkagĩra kwaria, tũkoragwo twĩkĩrĩte mask ya gũsmile, but behind us nĩ tũracafa mũno, then at the end of it all mũndũ agathiĩ akeruta muoyo. Rĩu nĩkĩo tũra encourage youth na mbeũ njĩthĩ, especially arũme, the boy child, metĩkĩre kwaria na tũhote kũthondeka society itũ, tũikare tũrĩ na ũgima wega wa meciria. Senator wa Nyeri Wahũmwa Matinga nake akiuga nĩ kũrabatara watho ũrĩa ũkũhotithia gũthaitĩra arĩa marĩ na thĩna wa meciria. Nĩ tuoĩ atĩ nĩ kũrĩ na policy no implementation ya policy icio nĩ very weak, tukamenya hatirĩ na watho ũthondeketwo, mĩtaratara ĩthondeketwo thĩinĩ wa devolution. Nĩ topic imwe twakoretwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩa twarĩ kũrĩa devolution conference thĩinĩ wa Homa Bay, tukauga nĩ tũkwenda twĩkĩre mĩtaratara safe houses, nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩiga kĩgĩna kando nĩgetha maũndũ ta maya magatiga gũtigwo moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, magakorwo atĩ harĩ handũ tũngĩcoka ta county government hagakorwo na intervention nĩgetha tũkorwo twĩna concerted effort ya ku make sure maũndũ maya nĩ twama. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thĩna ũyũ wa mũrimũ wa meciria wongererekete nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia kwa ihinda iraihu. Result of this use, long-term use by various people who are still recovering, we have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Na thutha wa riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrehe mbiru ciganona, no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Na tũgĩcokereria tũraunanĩra ndung'wa na njorua ya ũthaka Harriet Mũkenyi. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Jackie, you listening ball? Yes, football is back. Na this time, mashabiki wanajijenga na EPL. Win up to 5,000 Kenya shillings daily and 100,000 Kenya shillings weekly. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Uniubangite kugura mundu yaku mwaka uyu, gaka niko kahinda karia
kega ng'ondo yaku nĩ igwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ Ocean View Ridge Vipingo kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ Achievers Paradise Kemukagong no wake mũciĩ waku gũkũ o kĩrutaga wĩra Nairobi Ushindi Gardens Naikuru The Great Oasis Gardens Nanyuki thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399 tuhũrĩre namba ĩno nayo 0790 300 300. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Harriet Mukenyi kuma gĩcagi-inĩ kĩa Dandora, mũirĩtu ũkũrũ wa mĩaka 22 na mũhotani wa ngerenwa ya ũthaka bũrũri-inĩ wa Ngeretha ya Miss Legacy Universe mwaka-inĩ wa 2022 na ya Face of Kenya mwaka-inĩ wa 2024 nĩorĩtie ciana cia tũirĩtu gwĩthemana na ihiko cia tene oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Amu icio no imwe cia marĩa macũngĩrĩirie aingĩ mage kwa gũkinyanĩria iroto ciao. Oho nĩ ataririe rũgendo rwake rwa kuma gĩcagi-inĩ kĩa Dandora ũnginyagia ũmwe wa ihĩtahĩtano cia ngerenwa iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ cia ũthaka ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Dandora nĩkuo tũcemanĩtie na Harriet Mukenyi. Acemanĩtie na imwe cia ciana iria cikaraga mĩciĩ ya ciana, ikĩmũririkania ũtũũro wake icagi-inĩ cia Dandora mĩaka 5 mĩhĩtũku, akiuga kĩrĩa kĩamũrutire gũkũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩroto gĩake kũhĩtũkĩra taranda yake ya mashindano ma ũthaka. Mimi ndio uso wa Kenya kule UK. Ni title yenye ninachukua very proudly and I'm very passionate about it. The way nilikuja kuwinio title was because of the charity work that I had been doing and nilikuwa nafanya, and more so hata huku nyumbani in as much as nilikuwa UK. Na niajirine no ende gukorwa agika catwalk na ngimurihira agitura thiaga catwalk ageka catwalk akahurwo mbica akenda mbica nyingi na thutha woguo she grew her talent like that until she went for competition and started winning. From there she akoragwo ecigo juu nĩ tondũ nĩ acindire rĩa mbere, ona nĩ harĩ hĩndĩ ararũgamaga Miss Africa Great Britain na agĩcindwo no Kenya no wetagwo Deborah nĩwe the reigning queen right now. Arauga korwa aciari ake nĩ mamũthingĩrĩirie eke kothi cia mawĩra ma wabici atigane na maũndũ ma ũthaka. Ũmũthĩ ũyũ ndangĩrĩ mũhotani wa ngerenwa ya Miss Legacy Universe ya mwaka wa 2021, ngerenwa ya Face of Kenya ya mwaka wa 2024 na mwaka ũyũ ndangĩragĩire na kanya ga kũhĩtahĩtanĩra imwe ya ngerenwa cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa Africa ya Miss Africa Great Britain. Kuonyesha watu wengine wenye wako young kama mimi tunaweza make a difference. Si watu wakubwa tu, si watu wako in their 40s or in their 30s. You might be, unaweza kuwa as young as uko na miaka 20 kama tu mimi niko 22. Oho andũ ethĩ nĩ morĩtio metĩkĩre kũhũthĩra mahinda mao wega makĩria marĩa maramateithia gwĩkũria kĩmũtũrĩre kana gũkũria arĩa merungu rwao kĩmĩaka.
Nazamwambia raundi ndio si sherehe. Wajitolee vitu kama hizi kwa sababu kujitolee vitu kama hizi Sagodi pia atacheza kae. Ni tondu CBC irafundithia mwana gukorwo entrepreneur. No ndiramufundithia ati ature bara ereraga agicaria white collar job. White collar job ni irathi nyinetwo ni social media. Toria murona tari TikTok ndungihota gutura o advertisaga indo ria to advertisaga tene. Mathukome magiteithagia ciana cia ndigwa mahande migunda iria Ngai aheanite. Na meka guo Ngai ni ari marathimaga na kamwe maundu manene matikae involve na ulevi na maundu mangi matangikenia Ngai. Ona riu maundu ne maingi no mundu ena wendo wa charity wa kwirutira tondu wa ciana ni gutire kindu kiega ta kiu ukira maundu maingi gutinda thimo-ini masaruni outing maingi kuici ndaigua outing masherehe. Oho ciana iria cikaraga mĩciĩ ya ciana mwena wa Dandora na Kariobangi nĩ magĩte na kanya ga kuonania taranda ciao na gũtarĩria mamwe ma moritũ marĩa maramatũnga. Aciari tondu aciari aingĩ nĩ arĩu na mũtũrĩre ũrĩa ũremete nona atumia aingĩ nĩ mathiaga kũhũra nguo gũtirĩ wĩra rĩu ciana cigakorwo ciĩna thĩna wa ng'aragu. Yuthi kana andũ aya nini tugerie kwĩjiunga na kaũndũ kangĩtũteithia nĩ tondu twatura bara twereraga tugicomplainaga no mahinda maitũ turate. So our life shines through where cherished memories bloom anew. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Ndudu ya athuri a kiama kuma mwena wa Subukia gũkũ nĩ Naikuru nĩ tafanĩtie igongona rĩa Ũgĩkũyũ rĩa gũciara ũmwe wa aikari na mbũri mũciĩ-inĩ wa Gaicũhie thutha wa gũikara na mwanake ũcio kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Borana kwa mĩaka 33 kuma rĩrĩa atigirwo nĩ aciari yake arĩ wa ndigwa. Hussein Ndinda aciarĩtwo mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Subukia Nelson Gaicũhie na akaheo rĩtwa mũrĩithi wa Kũiyũkio nĩ ndudu ya athuri kũgerera igongona rĩa Jinoria Ũgĩkũyũ. Robert Wamaina ũrĩa nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ areyoneire igongona rĩrĩ na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Athuri thai nĩ ndudu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũciĩ-inĩ kwa Margaret Wangũ wa Gaicũhie mwena wa Subukia igongona-inĩ rĩa gũciarwo na mbũri rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ rĩa Hussein Ndinda ũrĩa waiyũkirio mũciĩ-inĩ ũyũ mĩaka makĩria ma 30 mĩhĩtũku thutha wa aciari yake gũthinĩkanio nĩ gĩkuũ. Ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na mwana ũngĩ gũgwĩtwo mũrĩithi ũrĩa ingĩaciarire ko nĩ ndagĩire kahĩĩ kangĩ. Mũthuri ũyũ nĩ aciarwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na nyina amũciara amwĩta mũrĩithi na nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ igongona rĩhanĩkĩte mĩaka 33 thutha ũyũ andũ a nyũmba ya Gaicũhie ũndũ ũmwe na aikari a Subukia magĩkũngũĩra ikinya rĩrĩ. Mũciĩ ũyũ rĩa mbere ndokire gũkũ 1993 koguo rĩu nĩona nĩ kahinda na nĩguo ndoirwo nĩ hurũkĩte etagwo Gaicũhie na ngĩtuĩka wa gũkũ. Njuge nĩ ithuĩ twĩtanĩte mũciĩ ũyũ tondũ mwana ũyũ witũ nĩ arehirwo gũkũ nĩ athuri aciari ake marĩkia gwĩtwo akĩamũkĩrwo mũciĩ ũyũ. Amũkĩrwo nĩ tuonete nĩ wega ta Gĩkũyũ gũtuĩka mwana ũyũ nĩ aciarwo. Na hihi igongona rĩrĩ nĩ riumĩranu na ũndũire wa Gĩkũyũ? Mũndũ nĩ aciaraga mũndũ tondũ wa kũmwĩrirĩria ũkamwĩrirĩria ũrĩa arakũra, no rĩu ũyũ tũkũmũciara akorwo witũ wa mũkonde wa mũhĩrĩga wa nyũmba itũ na twagĩa na mabata maitũ mothe nĩ arĩrutaga. Tũngĩthiĩ kĩũgĩkũyũ maitũ ko nĩ mwana agĩa kuma nda yake mwana ũcio agĩetwo mũrĩithi na nĩkĩo twamũciara aciarwo mũciĩ ũyũ etwo mũrĩithi. Nĩ igongona rĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ mũingĩ na aikari a Subukia ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Ribũthĩ wa Gaicũhie akĩamũkĩra mwanake ũyũ arĩ mũrũ wa nyina wa gatano mũciĩ-inĩ kwao thutha wa ihinda iraya erĩ aya makĩrerwo marĩ hamwe. Akũnyitanĩra na rũrĩrĩ magongona-inĩ ma Gĩkũyũ anyitanĩre na rũrĩrĩ maruta-inĩ mothe marĩa mangĩkorwo makĩendekana hatirĩ ũhinga angĩrwo atĩ athiĩ akagĩre kwao nĩ witũ
na rä witå ng'a iribotera Inoro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Athuri a kĩama kĩa kũharĩrĩria mwana nĩ ũndũ wa irua mũthia-inĩ wa mwaka. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tugithie na mbere ndudu ya athuri a kĩama kuma mwena wa Kabete ni macokanĩrĩirie anake arĩa maruire mwaka muthiru hamwe na aciari a imwana iria iratanywo kũrua mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na nĩguo kwĩbanga na kwĩharĩrĩria o rĩrĩ imwana ici cireharĩrĩria gwĩka kĩgeranio kĩa mbere gĩa KEDSEA. Kũringana na athuri no nginyagia maiguithie anake aya kĩrĩa kĩratũma rĩtwa rĩa rika rĩage gũcenjia kuona megũkorwo marĩ a rika rĩa Gen Z. O muthia wa mwaka athuri a ndudu ya Agikuyu a kĩama makoragwo magitabania magongona ma irua na meharĩrĩria ma igongona rĩrĩ manjagĩrĩria tene nigetha ona magicoka cukuru makorwo me prepared na magicoka mĩciĩ mathimere arĩa angĩ marenda kũrua atĩ nĩgũrithagio nĩ athuri na athuri maroraga ciana wega na matwaraga wega nigetha ona arimũ onao tũmehoyaga na makaja ku prepare ciana niga twakinya gucuruithia cia kosi prepared. Leo cukuru irorete kuhingurwo rutha rwa gatatu athuri aya magomithanĩtie anake arĩa merĩgĩte kũrua hamwe na aciari a ihĩĩ iria iratanywo kũrua mwaka ũyũ nĩguo maharĩrio. Atongoria a athuri aya makĩhoya arutani onao maharĩrĩrie arutwo aya kĩmeciria igũrũ rĩa kũrũgio ngathĩ ya mũtũrĩre. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna irua ĩrĩa twĩna semina teno ya ũmũthĩ ya Boy Child, thirikari ĩgatũteithia na aria arĩa megũteithia mwana wa kahĩĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma, kũmũtara maũndũ marĩa mamũikarĩre nĩgetha akorwo mwana mũkinyanĩru. Athuri aya marahoya gũtambũrwo na kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya gĩthomo na ya maũndũ ma ũndũire nĩguo makahũrwo njeki magĩtabania magongona maya. Ugo tunyitĩrĩire mwana na tutirauga atĩ nĩ Boy Child tu tarĩ kũrĩ ona iretu mokire ũmũthĩ. Nĩ tũkũria thirikari through Ministry of Education na Culture ĩnyitĩrĩre athuri na ĩteithĩrĩrie athuri wĩra mararuta wa mwana wa kahĩĩ. Aciari nĩ maiyũkĩtie mataro na gĩthomo gĩkĩ rĩu makĩrĩgĩrĩra thirikari nĩ kũrũgamĩrĩra arutwo aya harĩ marĩhi ma bithi nĩguo rĩrĩ mareharĩria gwĩka kĩgeranio kĩa mbere rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC na aciari makorwo makĩmaharĩria kũnyua rwenji. Thirikari ĩrũmbũiye ciana citũ na nĩgetha ithome nĩgetha na cigatuĩka thirikari ya rũciũ. Nĩ mabatiĩ kuoya itemi rĩu mũno ya kuharĩria ciana ona nigetha mathiĩ makarue kana makanyue rwenji na nigetha ona mathomo-inĩ mao makorwo mega na marĩ agima. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gikundi kimwe kia etikia gĩithĩramu nĩ matafanĩtie mĩrũrũngano ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi merekeirie marakara ma wabici cia SUPKEM magĩtetia wĩitangi wa mbeca cia ũteithio mũtugo ũrĩa maugĩte ũratwarithio na mbere nĩ amwe a arũgamĩrĩri a rũhonge rwa SUPKEM. Arũrũngani aya marauga arĩa marĩ wabici nĩ marĩkĩtie mahinda mao na gũkorwo wabici ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 na gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gĩatabanirio o mwaka-inĩ wa 2017. Marorota ũtongoria nĩ kũgirĩrĩria ũkinyanĩria wa mogarũrũku na rĩu marenda beyeherie. SUPKEM ina marginalize watu, kwanza watu wa mashinani hatujui maana ya SUPKEM. Hakuna local problem na hakuna local solution. Hii SUPKEM kitu imejaa hapa ndani ni ufisadi na ubaguzi wa rangi ndio iko hapa ndani. Kwa hivyo we want a new election. Nataka
mpaka election na ametuweka maskini. Sisi Waislamu watoto wetu wanaiba kwa sababu hawasaidiki na si ati hakuna msaada. Na tugicokereria Muigi kuheana mawoni ngũrani thutha wa Kenya gũikio nja mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Riu wanaigua rugambiru ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini thutha wa Harambee Stars ya Kenya gũikio nja wa mbĩtĩka cia CHAN 2024 ira hwaĩ. Akenya matiganĩte ni maraheanire mawoni mao megiĩ timu ya bũrũri kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie gũthaka mbĩtĩka ici, na maya ni mamwe ma marĩa mararutirwo, na riu reke tumathikĩrĩrie. Imekuwa tu luck, ni pesa tu imetufikisha hapa, lakini ni luck. Na hope maona kama TZ ligi yao iko juu, so hiyo mashabiki wanakuja wengi hapa kuwatch game ya Kenya, pia kwa game za ndani walete hii motisha, ita improve my player. But next time na feel pesa ikitolewa iwekwe kando, wakipromisiwa pesa wawekewe kando, wakishamaliza game zote wapewe zao. Honest opinion, today nilikuwa na feel walikuwa relaxed. Kama last time niliwatch game ya Morocco na Kenya, tulikuwa na ile strength. Game ilikuwa poa, lakini sasa imefika hizo masaa zingine za pena. Nimesikia nimehuzunika kwa roho sana. Lakini timu yetu ya Kenya iko sawa sana. Wakiendelea hivyo tutaenda mbali sana. But the coach hakufanya vizuri because alipatiana sababu. Kama angepatiana sababu, we could win. I don't think there is a time that we have reached the level that we are now. And now we have realized that we have talents. And also I want to say kudos to the government, because at some point we have not have a government that supports so much into sports. Leo wamekuwa chini, chances tumeiwaste. We had a lot of chances by the way, but they didn't utilize it. Hawaku utilize chances za leo. Alafu tena hapo kwa subs kidogo zilikuwa chini leo. Turi hau mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, timu ya tugithie na mbere, timu ya bũrũri ya airĩtu ya muthako wa volleyball Malkia Strikers nĩ ihingũrire mbĩtĩka cia muthako ũyũ cia gĩkĩro gĩa thĩ na kũgũrũ kũru thutha wa kũhotwo nĩ Jerumani na seti 3-0 harĩ mbĩtĩka ici iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Thailand. Kenya yambire kũhotwo na point 25-22, yahotwo seti ya kerĩ na point 25 na point 8 mbere ya gũte seti ya gatatũ na point 25-20. ĩno arĩ ngucanio yayo ya mbere mbĩtĩka-inĩ. Timu ĩno ĩgaikĩria rũciũ mbere yacemanĩtie na timu ya Poland harĩ ngucanio ya kerĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩa ĩbangĩtwo kĩa D. Sasa vibaya, kuna tu vitu 1 2 3 najua tutaenda kuimprove, kama reception tuna fight kidogo, ikifika at some point tunaachilia, hiyo ndio shida yetu. I feel like tumecheza poa and I'm proud of the team. Kitu tu inafaa tujiongeleshe tu kama team ni ile like tujue time ya kuwa push opponent kabisa, kwa sababu opponent ni wazuri, so we are just the ones wenye tunawapush, tunataka tuwa challenge. Tumepoteza on technical grounds and experience. The Germans had a bit of experience on finishing the game, na hapo ndio sasa tumepoteza kidogo. Wasichana wamecheza vizuri na ninajua the next game itakuwa mzuri zaidi. To give when somebody's under pressure. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no kuma haha tũkwamba tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya nĩ tondũ mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũrĩmĩra kana gũkorwo tũkĩrĩmĩra ũrũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ririkana no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũgerera 2248 no ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgathi kũraya.
Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia kou? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na ninjui no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumuna wa kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ngatho cia mwanya muno na toria ndakorwo ngikwirira ni ati ihinda-ini ritari coho tugukorwo tukiingira ndereti-ini ya imwe kwa imwe igie micii itu na muthenya wa umuthi mugeni witu ni arikitie gukinya thiini wa studio. Karibu sana thiini wa Inoro. Thank you muno. Ndakena muno ni undu wa guka na gwigukora wa Mbui. Riu undu uria ingikwira ni ati hetwo ngeithi nyingi muno. Ni ona tondu ndanoka guku kwa Inoro ndirega kuheo ngeithi nyingi ta iria hetwo. Ndaciamukira muno. Andu maranjira ati ugeithie kairitu kau, ugeithie muiritu ucio. Ona ndawika atiri ndakimera atiri ni ndigikuria tutari riera-ini kana ni ukiri mundu tondu ndirakeigua
o andu othe maranjira geithie mwiritu ucio uguo tugucokia twarikia nigucokeria twarikia. Thank you. Eni karibu sana. Na muthenya wa umuthi hari ndereti tugwendaga twariririe na ni uhoro wigi urumwe micini ni tuonete kaingi hari handu harakinya mukambiriria wega muno no riria mundu aingiria kihiko kana riria mundu aingiria kuguru kihiko-ini ugakora hari undu wora ni hatwagirirwo ni gukorwo tukiambiriria kurimira urumwe uyu. Okay, riu thengi muno wa Mbui ona ni undu wa kunjeta guku ni wega ngwete ati turari uhoro wa micii na ni kuri mucii na nyumba. Nyumba ni tofauti na mucii. Mucii ni kuria mami ari na baba ari na ciana iri no nyumba ri o ta uria mui nyumba igiakwo ri ni gukoragwo andu ta surveyor, ta architects, ta constructor, andu uguo a mithemba iyo. Ona guo gwaka mucii ni kuri andu mabatie gukorwo ho. Wa mbere mucii ndungiakika wa Mbui utari Ngai tondu ni uraigua atiriri mwathani we mwene niwe waugire we mwene akiuga atiriri akiaria uhoro wa riria ombire indo ciothe guku thi akiumba nyamu ciombagwo igire no mundu akiumbwo wiki arikia kumbwo wiki ri githe tiguo Ngai acokire akirora akiona ai mundu uyu ndaikaire wega akiuga ti wega mundu aikare wiki na ni wega gukiaria riri ati thiini wa ibuku ria Ngai tondu ona inyu muthikiriirie muri athomi a ibuku ria Ngai haria tuthomaga kiambiriria igiri ri hau 18 ri ni uramenya Ngai oigire ati ti wega mundu aikare wiki ndikana wa Mbui ni uri wona mundu rume utari wahikania ena miaka ta 60 ti gukwirwo atari ahikania mundu ucio ni mucongihire muno agithie na njira na rume ndio kabira yao matimwenda matienda mundu wa muthemba ucio no riu Ngai akiuga ti wega aikare wiki ati ni ngumumbira mumuteithia oria maganirwo nake theti wakiumbeirwo mundu he handu gwendo tucokerie ni magweta Ngai augire ti wega gukumbira mundu mwaganirirwo nake ni ukoraga ringi andu mahikania ri ugakora ni mahana ta matekuiguana ugakorwo na kihiko kiu ni giathira ni gukinyaga handu gugakorwo ati mundu ucio tiwe wari waku tondu niguo riu ri wa mbere tugire atiriri mucii ugiakwo kana nyumba igiakwo foundation bata muno tondu andu aya no kwi handu macemanirie yeri na matiwe-ini ringi macemanirie iyo na kuu barabara-ini uguo mundu ndoi uri ungi uri ahana kana akorwo riri andu aya matiahoire Ngai nigetha akimanyitithanie andu mena maundu mahanaine tondu mungiaga maundu mahanaine mutingihotana nigetha muhotane no mwaka mukorwo ni muratwarana hamwe na ona ibuku ria Ngai ni riugaga uguo haria hetagwo Amos 3 hau uguo 3 ri ati andu eri matingitwarana matari kariko riu mungikorwo mutire na maundu mukuhanania witikio mwe maundu mamwe ona ngono ta kanitha andu aya mati na witikio no mekuhitania mahitanagia muno na ni andu ringi monanire na mundu ndoi kwa niku ona mundu onire njira-ini na matire maikara thi nigetha mundu arie ati hana no kuona no uguo kwirana ni tukuhikania uguo njira-ini na mukambiriria riu mwicoka guikarania kana ringi ni pretense yariho andu mage pretend gwitua mwehithanire maikaranga ri turukara ciko imira ukona angatio ndendaga riu gu maundu ma muthemba ucio tondu foundation is very important kiambiriria na ningireke ndimwire andu amuthikiriirie undu wothe ungiambiririo hatari Ngai ngwenda kumwira ndurikaga wega ndurikaga wega ni undu ucio ni wega riri ona ukihikania ona ukihika wega ni kuhoya Ngai akuguuririe ni mundu uriku ucio urenda muikaranie nake tatwire atiriri maita maingi ni wonaga ni wiguaga andu makiuga taru kihiko giakwa titakio kiari kia mami
na wewe mundu ikangitie tumiaka we ni urona ta hari na ngurani kuri ukirorania uri hiko iratwarithio na mbere thiku ici na uria ciakoragwo ihana na hau kabere ino tiganu muno matuku maya ngwenda gukwira Wambui micii ngoretwo ngiari uhoro wa micii kuma 1967 na nie ni njui ona ndanathie kundu kumwe Wambui kugeria kunyitithania andu kumacokaniriria tukaria nginya thaa 10 cia utuku nginya thaa 9 andu acio ri magacoka matingihotana orona hanini kuri no tiganu munene muno wa tene na wa riu tondu andu amwe andu aria matetigirite Ngai ona ungika atia ni ndiracokera hau maingi gutiri undu thiaga ukarikirira wega itondu ringi ona mundu ndahoire Mwathani ati ni ngwenda riri Mwathani uhe mundu tungihotana ringi wagigire maundu material things mundu wina mbeca mundu wina ngari mundu wina no ungivorere ri Jehova-ini riu no ukona riri hindi ya tene na riu ngwenda gukwira kuri no tiganu munene muno kwanja micii mingi yaharaganire eni tondu andu muthingi foundation foundation ndiakitwo haria hagiriire ndiakitwo iguru ria Mwathani akitwo iguru ria maundu mangi na no maundu maya mangi ni magithiraga ni pesa ni ithiraga ngari ni iheaga kana ikagwa riu ningi ri ona mundu wahota gukimuona mundu oguo muthaka ta oguo riu ukihana no uthiraga hari mundu urandirikania ndereti twari nayo haha na agatwira urumwe o maugaga kiria gitumaga ringi gukaga urumwe na wiguano thiini wa mucii ni tondu atumia ni morire kanitha-ini ni mundu andumira ndumiririo na anjira no ende ukorwo kigweta kaundu kau ugakora ati mutumia ni athire kanitha-ini kuringana na uria aingi maragia ri atumia ni tao mahutitio muno kuri ona gicunji kia arume no ugakora kuri na atumia aingi muno morire kanitha-ini makariganagirwo ni mari na utungata ungi mucii-ini riu ri gitambaya kiria njikirite ri ni urona handu hena yugaga atiriri available mutumia tondu ni woman kiki na ithuothe turi atumia yugaga ni available uguo ni kuga atiriri we mutumia ona ngoyo wa kanitha no muhaka wonekage gwaku mucii no muhaka wonekage maundu-ini ona ma ciana na magukirora muthuri mucii no muhaka ukoragwo ati ni uroneka ukoneka ni uroneka kanitha-ini no na mucii ri no muhaka woneke tondu ngirora hena uyu roiga atiriri mutumia wothe it's an organizer ni mundu uvangaga maundu ugithi kanitha-ini ugatiga wavanga gwaku ugatiga wera ciana ici ni irio cianyu ici ni cia thoguo uguo riu no muhaka riri ukorwo wi mundu organizer ungirora W yugaga atiriri mutumia wothe is wise ni mugi nena ugi nikio njikiririe gitambaya kiu nigetha riri tondu turari uhoro wa atumia na tukari uhoro wa arume rumwe thiini wa mucii tondu Wambui ngwenda gukwira kuri andu maikaraga hamwe na matire na rumwe wako pamoja lakini hawana umoja tondu kwina utiganu pamoja na umoja kana rumwe na urumwe kana rumwe hamwe na urumwe eni hamwe na urumwe eni tatwire atiriri no akorwo ukiuga uhoro wigi turaririria uhoro wa urumwe mucii-ini na kuri rimwe ukoraga keheane o muhiano wa atumia muikarite ukaigua mamu wanyu akwira tigana thoguo mucii ucio wina urumwe aca tondu riri andu mahikania Wambui ri kiugo uhiki tareke ngwete uhoro wa uhiki nigetha wone haria kiuria kiu gigukira uhiki yugaga atiriri yugaga umanagiririai no muhaka o encourage mundu ucio mwinake umanagiririai riu ningi yugaga atiriri hinganagiriai itondu gutire mundu ungikihota wiki mukahinganiria mihitwa iria mwehitanire kana mwari kanitha-ini kana ni kwa DC mwathire kana ni handu mwacemanirie barabara-ini mukirana ni ngwendete na tugutura nawe ona ucio no mwihitwa hinganagiriai yugaga atiriri ikaranagiai mugaikara hamwe tondu andu aria maikaraga hamwe
nake Ngai nĩ amarathimaga maikaraga hamwe na mahoyaga hamwe tondu Ngai aroiga atiriri haria Thaburi 133 ati kai ni uhoro mwega atia na wagikeno atia andu aria maria nyumba imwe magitora maiguaine riu andu maiguana na maheane giteo wa Mbui tondu giteo nakio kiibata muno ucio mwinake umuhe respect umutie ungiona waimire kwanyu agigwita ugithi gwake nake agikugira riu andu aya eriri maheane giteo na mendane na wendo uhumbagira mehia mothe na niwe wendo nduri uiru na nduri rumena na nduri marakara na ni ukiragiriria ona hau hena keiro igati kiranagiriria ugakiririria mundu ucio ungi tondu nobody is an angel kana nobody is an island uguo no muhaka riri ugakiririria mundu ucio mwinake tondu ena strong points yake na weak points na ndwagirwo ni kuroraga maundu mothe moru tondu andu amwe maroraga maundu maria moru thasi othe uru wa mundu thasi kwi maundu mega utire mundu tari mawega na mauru riu nikio turakirwo atiriri kiranagiriria aya mwisho yugaga atiriri iguanagai ati ucio ungi agikwariria ri ndumuthikiririe ndutige kwenderera na guthambia thaburia na ni uretwo nake no gugwita aragwita haria ugithigagiria giti aca riu ri ukamuthikiriria ona he muthuri ri ukamuthikiriria na ni wega ngwete ya wa Mbui to ni kwaria turaria inyuarume inyui muthikiririe mwiritwo atiri ni mwathani mwende atumia anyu endai atumia acio mamuciarire ciana tahura mbica wa Mbui mundu agiaga mwana na mwana uyu ri aretanio na ithe tariu ni ndina ciana ciakwa njuga ciana cia mbugua thaa ciothe ati ciana cia mbugua riu ni athuri ri muhetwo kibarua kinene muno ni mwathani ya kwenda atumia anyu wende mutumia ucio waku ona ngoti wa kwendeka ri mwende kuri utari wa kwendeka ni ndoi kwira maundu ngikiona wone anga maya ni mundu ucio ni ubati kumwenda nawe mutumia ri negwathika na kwinyihia ti gukiga na ti kwaga wira wa kuruta ni mbuku ya Ngai iratwira uguo na mungiheana respect na muthikanagiririe na waheti ukoiga sore mundu ndoiga sore na waiga sore ningi ndugacokere iyo rero igite ndoi kuri andu maiga sore na ni kugo iga sore uguo rucio ningi agacokerwo kiundu kiri ihi waiga sore ri uhoro ucio gakinya hau ningi weko kaundu kega mundu ndoiga thank you tondu sore na thank you maundu macio meri ni mateithagia muno andu me thiini wa muci nikio ndakiuga atiriri kiranagiririai na wo mundu amenye wira wake inyu arume ni muraigua you are the head ati inyu ni inyu first born netiguo mwathani akiugite tondu ndui nio makiumbirwo mbere magacoka makerwo nio mitwe na niwe mutwe niho maitho mari wa Mbui na maniuru mari o mutwe ena kanua ke mutwe nima ginya matu me mutwe ginya brain ino amenyere mutwe cia bata ono ngimenya atumia matigeirio ki tondu riu no aigua ginya brain mutwe riu nawe mutumia you are assistant you are the assistant muteithia ndie kana niwe wa Mbui ati ibuku-ini ria Ngai ri ateithia aria mandikitwo hau ni eritu mutumia na Holy Spirit roho wa Ngai eni mona atumia mwe handu hanene muno eni Ngai amuigite ati inyui muhana roho wa Ngai ni undu ucio mundu arute wira wake na mundu ndakarekererio uri ungi wira tondu mucii mwe hamwe you are partners hari andu kuria thiini wa YouTube na message iria ndiramukira maratwira he rwimbo koragwo winite rwa mutumia ngatha na marauga ndukaume haha ta mathathaurire makiria mutumia ngatha no mutumia ngatha okay uri kwenda riu jari hau njuge mutumia ngatha ri inywe muroria ri andikitwo thiini wa thimo 31 arero atiri mutumia ucio ngatha ni wa goro ati ni wa goro gukira ruru iria ndune ruru ri
ungirora thamaki iria nene ikoragwo iria-inĩ rĩ ungĩcithĩnja rĩ imwe ciacio nĩ ikoragwo na ruru ikindu ke hau thĩinĩ gĩkũhenahenia ĩtatũhiga tũrĩa tũirũ rĩu ũkerwo atĩrĩ mũtumia ũcio ngatha nĩ wa mwanya mũno tondũ mũndũ wĩtwo Suleiman oigire atĩrĩrĩ atĩ athiũrũrũkĩte kũndũ guothe agĩcaria mũtumia ngatha akakorwo na atumia aingĩ mũno na agĩkona ũcio ngatha tondũ nĩ wa goro nĩ arutĩte wĩra mũingĩ rĩu mũtumia ngatha rĩ number 1 nĩ ũcio mwĩtigĩri Jehova ucio nĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũcio ngatha arokaga gũkĩra rũcinĩ tene kũrĩ ũtukũ nĩguo arerwo akagagũra andũ a nyũmba yake na mũndũ ndokagĩra akamba gũthiĩ kũhũra nguo yoko tũrathi wĩra tũrĩ ate kana ona ngoro wĩ wĩra rĩ wokĩrwo na ngoro na mũndũ wa wĩra rĩ amba ũthiĩ riko na he mũndũ ũranjũrĩtie atĩrĩ na ndagĩtarĩ wĩ gũkũ ĩtatwĩre atĩrĩrĩ Mrs. Bogwa tondũ harerwo arokaga gũkĩra rũcinĩ tene rĩ nĩ ta thaa cigana atĩ ũkagĩra tene agatinda agĩcũnga wabici ĩni rĩu ndĩramwĩra ona niĩ ndiũĩ nĩ thaa cigana tondũ herĩtwo kũrĩ ũtukũ ĩgũtanakĩa wona wokĩra rĩ ona ngũĩ na mũndũ wa wĩra thiĩ riko nĩgetha ũmenye ciana rĩ nĩ ikũnyua kĩ ikũrĩa kĩ igithie cukuru no coke ũrore andũ a nyũmba yaku ũrĩa mahana ona mbere ya ĩno ĩtareke ngwĩre kaũndũ kamwe tukĩrĩkia ndero ithaa tũtwarĩte gũtũtwara nĩ gĩtũteng'eririe ndũĩ ndaririkana rĩrĩa ndarĩ mwarimũ he kana kamwe gokire na nguo gekĩrĩte na ti yako tondũ mami wao ndanokĩra rũcinĩ rĩ mũtumia ngatharĩ nĩ okagĩra rũcinĩ tene nĩ aroraga mũciĩ wake mutumia ũcio ngatharĩ nĩ arĩ tha na nĩ mũtugi waigua nĩ mũheani waigua ti mũkari rĩu rĩ ena maũndũ maingĩ mũno erĩtwo hau na akĩrĩ wa goro na nĩ tũmendete nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah ithaa ritũ hau niho rĩrathirĩra no mbere ya umĩte ndũngĩaga o kiugo kĩmwe kana igĩrĩ iria ũkwĩra mwĩroreri wa Inooro TV na njĩra nguhĩ mũno ũkĩmeraga ũrĩa mangĩkuona arĩa maroria ũrĩa mangĩkũnyita makĩenda motaro maku rĩu nĩ ndona ithaa nĩ rĩagĩthiĩ na nĩ wega ngwĩciria ũhoro ũcio tũtinagĩtwarithia mũno no nĩ njũĩ nĩ tũrĩkĩwaria rĩngĩ no ningĩ nguga atĩrĩrĩ inyuĩ athuri aya na atumia aya endanai tigagai gũtinda mũgĩthi gwa Cibu nĩ mũrathumbũra Cibu kaũndũ kanini gwa Cibu o kanini gwa Cibu ikaraga thĩ mũkaria ũhoro ũgathira ona Cibu wa gwitũ njĩrĩga kũmũria ewe Cibu rĩ tondũ tinda ũkĩreherwo ũhoro rĩ waku ũtwaragĩra u ithe onake ndarĩ na wake mũikare thĩ na mũtuĩke andũ a Ngai andũ mahoyaga Ngai nĩgetha ciana ici tũraciara tucionie very good example tondũ nĩo tũratigĩra bũrũri ũyũ na nĩo marĩthondeka mĩciĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega ndĩkiuma na ngeithi nyingĩ mũno mũno hetwo nĩ andũ nginya arĩa makĩrĩ a kanitha ũrĩa ndĩ waguo na atungatĩri aingĩ na atumia aitũ a women's guild na andũ angĩ aingĩ ona ndingĩmenya kũmagweta na Moro na kaunti ya Naikuru na bũrũri ũyũ wothe ona andũ angĩ menja maranjĩrĩte njũke ndĩmũgeithie rĩu mũtikĩoya ngeithi cia andũ aya na nĩ tũrĩonana hĩndĩ ĩngĩ ndetwo nĩ Wambui tũkĩarangia ndeto icio ndona andũ aingĩ mũno nginya kwanja no tũiga mũrũmie mĩciĩ kabisa hau mũno kwanja hau hakũrũmia mĩciĩ Harũni nĩ ha bata mũno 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 nĩ gũtheka ũratheka no nĩ maitũ auga ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno iria ciakorwo igĩtũmwo na nĩma otoguo wauga nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehe mũthenya ũngĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgayana na ithuĩ ũgĩ ũrĩa wĩnaguo makĩria mũno harĩ kũmenyerera mĩciĩ itũ nĩ twakena mũno na ngatho cia mwanya tũtigũtiri raundi kuga nĩ twatire ndĩ tondũ nĩ ũrĩcoka rĩngĩ ica-inĩ ikuona ndigwĩciria mweri nĩ ũgũkorwo wathira nĩ tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda kũmenya kũrĩ we na makĩria mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngatho mũno na kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu ciakorwo ikĩhanda thainya tondũ ithaa rĩtiratwĩtĩkĩria reke ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui ngakwendithĩria wikendi njega tũcemanie rũciũ mohoro-inĩ ma Kĩrĩrĩmbĩ.